Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe urajirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Yathiete guthitangana ati kamuchongo kau gekirwo guo niki ati tondu ni gakoragwo kare kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Wow. A powerful and a very wonderful good morning. Twagioka gukora Sky Cable TV Kenya. Ari rushine rugirwega na muthenya wa Friday kuma kwirigana. Ihoka ati wi thayo na Jehova Ngai ni akuigite akumenyereire agakurora na agagutirira githiti gia tha. Wona ngitheka gwiraga o rushine wokira ni wega gucokia ngatho ukamenya ati ni kiama ti kawaida gukorwo warahukite na gukorwo wina hinya wa mwiri. Wona ngismile ukamenya ati Jehova Ngai ni ekite wega ni tondu tutirigaine nawe ni tondu ndakoretwo itakiri mwega mwiri, but now I can smile na no njuge ati ti itherũ otoria ngwira iguru matu-ini ni kuri Ngai wikaga wega gakihoka wi mwega oharia hothe uri gakunyita ugeni thiini wa tabarira ya wigitiri ni njitagwo Shikoa Kamila na muthenya wa umuthi I am so much blessed tondu ngiri na andu a goro na andu a bata thiini wa tabarira ino muthenya wa umuthi na gwiciria umuthi niguo muthenya uria turagia ciuria iria imwe ciria tungenda gukorwo tugibatara kumenya muno makiria na especially gukorwo tukihota kwigitira thiini wa miturire itu gwiraga ndengeraga ona hau tuna mundu gwitwo Cancer Masi tugakuguciria maundu maria mabatarite gukorwo weme mabata muno thiini wa muturire waku tugoka tukamarehe ha metha iguru tukahonia na tukamenya ati uria ubatiwe gukorwo ugikigitira muthite na the king of condoms. The only one in Africa. Na gotiri oge is on one and address code yake onayo ni abwanya muno na no igwanya mbere gutheka ndake muhekanya ni ukumenya why he is truly the king of those condoms. Tondu ndade kire na kujuria ati mundu ndaenda kugweta condom ni uria mwitire ndu cihuthiraga niguo. It is good to know that ati ni wega maundu maria twituaga na tufikaga ni mwira when it comes to these things
Tigana ndie ndio hujagia na maundu mau mangi maundu maria ni maundu maria tuteragwo kanitha-ini maundu maria tuteragwo ni pastor witu ni undu wa kuhonoka. These are the things that we should know and we twafati kwaria oma iguru riamo na koguo mothe turastengemania metha iguru and there will be a demonstration ya gukorwo uria we ufati gukorwo ukihuthira na ndukanjurie kana nie ni huthiraga koguo we ni haku we tondu komundu ngi ukahande we ni huthiraga we ni haku we ni utigane na ni and it's gonna be good and great guku kwa Sky Cable TV Kenya. Uririkane go subscribe ni wa YouTube channel ito na agikorwo we mugeni ria mbere tondu njiru twina ageni ingi muno tondu wa mundu gutwo King of Condoms ukorwo ugithie kuria mwana wa Facebook na waingira Facebook tafadhali watch no riganirwo ni ku like. It is good to like. Ucoke kuria mwana wa YouTube kuririkanie we are live taici koguo ungira ukorwo gitwira kuria mwana wa YouTube it is well na ona kuririkania nyambe ni mundu ugwitwo Kansela Masi ugeni nigetha akorwo agitugeithia nigetha njoke ni mundu ugwitwo King of Condoms ugeni nake akorwo agitugeithia na twire kari nirio ritwa riake na etagwo gontondo wake no kwambiria na Kansela Masi akoro agitugeithia mundu ugwitwo Kansela Masi. Yes, Chico. Good morning. Good morning, Chico. How are you? I'm fine, thank you. I'm also good. Nidiracokeria Ngai ngatho. I thank God for today and also for our guest. For our guest, yes. King of Condom. Nituracokia ngatho ni undu wa gwitikira guka na gugwita ugoka. Mwiroreri nidacokia ngatho ni undu onawe wa guka na gwitikira guka to watch muthenya wa umuthi. Today we are talking of HIV, AIDS and prevention. As you can see my t-shirt here, it is conveying the message. Yeah. Guys, pray safe. Cool guys, pray safe. And we are going to learn on how to play safe. So stay tuned. Thank you, Sana. Yeah. Mudo owetwo Masi, thank you sana no nitondo wa gukorwo we available muthenya wa umuthi. Thank you. Gukorwo ono yukite na mugeni na gukorwo kimuonia njira tondu wa muonia njira. Yes. Gucokeria ngatho cia mwanya. Thank you. The one and the only. Yes. King of Condoms. Yes. Ena kwekanya thino wa urore kamerere ukorwo gitugeithia na utwire ritwa riaku ka the King of Condoms. Then from there to kumenya wa ni wega muno ndamugeithia inyuothe. Very happy gukorwo ndi haha tuhote ku share. Yes. Na ni kindu kimwe kindongoragia. My people perished because of lack of knowledge. Sure. So handu hothe ndiho ngiheana knowledge yo ni njigua ndi mucie na ndaigua ndakena the warm welcome in this studio. And I think tukirikiria one person, just one, ucio ratuthikiria ni ukorwo ena new knowledge ya kwigitira na guthi na mbere na kwiitikira na kwibanga. Hari twajitago Stanley Ngara riu nirio ritwa riakwa wa Njiru. No. Riu nirio ndacirirwo nario no undu funny ritwa condom mundu ria wanjirie condom niwe witagwo condom na ni ritwa ni taritwa Njenga Kamau Masi wa Irimu koguo na kuitura ri etagwo nyina wao wa condom mamu wao. But also ritwa condom ni ndiri appreciated ni ritwa riakwa ni andu ingi muno matoe ritwa riakwa na ni thia faranga igua wa condom condom mayuthi majitaga wa kodore. You know there was this person hiyo jina inachoma. I'm not going to say I thought ndanakorwo agitaukwo what is the meaning of that name kana igitomi na omothe ndamwe that tune in and know why etagwo ritwa riu no menya ritisinaga kana menya ritingitoma tondu ena the real name of ritwa riake na riu riri ni ritwa ria wira. So it is good to differentiate. Thank you sana tondu wa guka twacokia ngatho tondu turamenya andu itu ni mekuona. Tugicoka he mundu gwitwo Kansela Masi. Yes. Neno babe utuire tondu umutwarire uhoro wa HIV
na prevention na nikio muthenya wa mothe tuna mundu gwitwo King of Condoms Okay, bago tuteithiriria uhoro-ini wigie prevention but before we come to King of Condoms ndira twambe tukihariwe ndira twambe tuko tukimenya what is HIV. Yes. Okay, HIV, those are just in issues. Na ishugaga ati human immunodeficiency. This means that H stands for human, and this means that it's ikoragwo tu na andu ndingioneka hari nyamu. HIV, that is just a virus. It's a virus. Na ingioneka hari andu. Koigua andu makiuga ati yaumire hari nugu King of Condom, those are just myth. Those are myth. HIV ingenyita o mundu tu no ndingenyita mundu ungi. Immunodeficiency ni kuga atiriri kuri kindu ni uraga immune thini wa immune system yaku ya mwiri ni uraga hinya or you are lacking that strength or that immunity to need to defend you ya ku defend you kumana na murimu cio wa HIV ukarack that immune. Yeah. Okay. Now your AIDS, you acquire AIDS. A stands for acquired immunodeficiency. Is it? Yeah. This means that ni acquire ni kuyukia uyukitie kuma handu hangi. Yeah. Okay. Those virus. Ni kugwatio gwatitio virus no rutete handu hangi. Urutete he mundu ungi ti handu hangi rutete he mundu ungi. There are so many ways of okay uria ungi infect na those virus. Na nicio muthenya wa umuthi ni tuguthoma. And I think we are going to interact tureithuothe atatu. You ask us questions, we are going to answer you. Na gwiciria Mr. King of Condom direnda kumwita ritwa riake tondu it's also good to kumwita riria oikaine ni andu tondu ni mundu oikaine thiini wa Kenya yothe ni oikaine King of Condom. He's the only one. And what I know is that ona tugithi na mbere tuguthi tukiinteract ni akwaria na ni ngwaria akaria kumwe na ni ngaria kuria kungi na ugaturia ciuria na mwiroreri ugaturia ciuria nigetha tukahota gukorwo na tugiguteithiriria kumenya what is HIV na how to prevent and also ugenyitwo ni HIV atia. Wow, thank you so much. Na ndirehoka ati mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya umuthi ni muthenya wa gutengemania maundu metha iguru na gukorwo ukiuria kiuria we kiria hi waneciria ndanakorwo ngihungura handu kana ndanakorwo ngikondu ngeciria undu ucio tiguo ungigwatia mutego na ugakora niguo wakugwatiria mutego. Still there is a way tondu ni kuri na kuhonia kwa ngoro yaku ona korwo not completely no ni kuri na uria ubati gukorwo kana ni kuri ndawa iria ubati gukorwo ukihuthira angikorwo ni wageire HIV. Na HIV tikuga it is the end of the world. There is something that whether andu makorwo makiri gukorwo we infected by this disease kuga ati ucio niguo mwisho wa muture waku. We have people maturite 30 years, we have people maikarite 10 years, no turiona maikaraga over as long as netukwa tugithomithio na tumenye umuthi atiriri ubatie nginya gukorwo ukiria kana muikarire uriku ubatie guikara thiini wa riria wina infection iyo. Andu aingi muno maingirite thiini wa mitambo gacokia ngatho cia mwanya. Mundu ugwitwo Peter Nderu, asante sana nimekuona. Mundu ugwitwo Smart Macharia, thengio muno. Mundu ugwitwo Mary Size, asante. Mundu ugwitwo Peter uraiga bigi thura imwe hoko twisate, thengio muno nigetha tukorwo tugithoma maundu maya ma HIV. Mundu ugwitwo Last Born wa Kikuyu, thengio muno urakeja wendani kama kawaida, thank you sana. Mundu ugwitwo Anthony Ayub, my brother all the way from UK, God bless you. Ndake na nyondo wa gukuona urakejera Morning Show, Mercy and King, sisi tuko salama my brother, na ni thengio muno na gwiciria ona King of Condoms ne gukenda agioke kumwe na wa UK
aikoro agikirehe ndomiriri ino njega ugo mundu ogwetwo depressed thank you muno iga ndani sana geithia muthuri ucio wina ngofi ya ndune. I salute you. Asimwe Patrick, the king of condoms is in the house. Hi Shiko and Kanshramasi ko class. Asante sana Patrick na karibu sana. Mudogo to deep praise aliga. Ero sinenda ukangia anda gutumanira kiama utanathie na mbere na mitugo yo mundu ogwetwo girl child ya Kandara arakejera Shiko Kamitha good morning na nikakwira good morning sana nikakwira karibu sana thini wa tabarira ino yawe gitiri nigetha tuthie na mbere na guthoma tuthie na mbere na mundu gwetwo muthotho wa keyboard ona arakejera we in we kuo muno nigetha tukwa tugithoma maundu maya na tukwa tukimenya tiriri tubati gukorwo prevent atia na tubati gukorwo tugithie na mbere atia uririkanie ndukarigana no kora page ya Sky Cable tondu ru ndambiriria ha tuguthie tuthiete na ndikurugama ringi nigetha ukorwo we ugiteithika na nikorwo ugiteithika na kuria mwana wa YouTube channel no gukorwo gitengera ku nigetha ngorwo gitambura andu amaikirite mwena ucio na ndumiriri cia ndingiriganirwo ni gukorwo ngioka ku ihinda ritari kuraya mundu ogwitwo Masi. Yes please. Nenda twambe tucokio hari tondu tukahe mundu ogwitwo King nenda tuke turi andu mewe prepare. He kaundu ngwenda kuga no githiaga mbere. Different ya HIV na AIDS ni amieretha wega muno. Ni kuri HIV na ni kuri AIDS. Na ni kuri AIDS. Na mundu ena HIV ri ndari na AIDS. No mundu ena AIDS ri ena ki? Ena HIV. Kenyans aingĩ ri tumamenyaga mena HIV mena AIDS. Nona na mundu ena AIDS hauga acquired. Nona no acquire mirimu. No akindu kari nakio. Tondu immunity yaku ithi. Riu ri ungikorwo immunity yaku iguru ri na wina HIV ri we ndungigia AIDS. Na ri uruga ni maikarite 30 years na kiri taru he umwe tutiagirwo ni gutangatha mundu atathiete public. No Kenya kwe andu aria mathiete public na matietigagira ta Joe Muriuki na ikarite more than 30 years na HIV Assumpta Wangura andu aria mathiete public acio no tugwete no tuwega kuga ati ta ngania na ngania na ndakwete rutha andu acio ni maikarite na HIV na makahota kwigitira matikagie ki matikagie AIDS. Koguo ri uria arauga ni ati HIV yaingira mwiri waku iriaga thigari ciaku cia mwiri thigari ciaku cia mwiri ciario ri waga immunity ri hindio niguo AIDS yukaga na AIDS niguo tungiuga ri ni mirimu ikwatakagi mingi hamwe ta TB ni kindu kia mbere tugacoka tukagia pneumonia, meningitis. Ugakorwo wina tumirimu umuthi wathine TB, ukihona TB ri kangi gakoumira, ukihona kangi ri kangi gakou tondu immunity yaku iki ni wega. Hau niho ngwenda kuga. Koguo Kenyans tungimenya atiriri ni kuri different ya HIV na AIDS ni tukwata kwigitira. Na gwiciria maundu mau nimo tutari twakorwo tukimenya. Yes. Tutari twakora ni tukidifferentiate. Niki gitagwo HIV na niki gitagwo AIDS. But at least today ndemerio muthi kirathi nikigenda. Tondũ rani okay kwa maundu ndamenya umuthi. Nda differentiataga HIV na AIDS. But today at least kuna points ndageria kunyita na ndageria kwamba kumenya. Mundu ena HIV kana Kenya mbere na mundu ena HIV. Mundu ena HIV utari na AIDS kana utarahota kunyitwo ni AIDS. Are there higher chances of gukorwo ukinfect andu na ihenya? Tucoke ho. Ungigia HIV umuthi na nigukuonira ngirathi ino tuikare uguo. Ungigia HIV umuthi njigirire ngirathi ino hau ri. Umuthi. Virus yo no ikare mwiri waku na ndikuonekana yonekaga thutha wa wiki 3 nginya mieri 3. Iyo tumitaga window period. Na no gwatie mundu. No ndingioneka? Tondu antibodies iria cironekania HIV mwiri-ini waku ri itirira generate kana igatuika enough. Koguo muthenya uria uguthimo wonekane wina HIV. Utakunyua dawa no takumenya the longest you gikara ni miaka 10. Wikarite de
utiana maisha maku ma mbere no after virus icio ri ikaingĩha ciaingĩha ri ikahota thigari ciaku so period ĩrĩa tuwe ati virus ĩngĩikara mwĩrĩ waku itagwĩka ũndũ na ona ndũkarĩo nĩ mũtwe ndũkarĩo nĩ nda ndũkaigua nogete ũrĩiguaga ũguo kaũndũ kanini nĩ mĩaka 10 no rĩrĩa twarehire ndawa ici ciĩtagwo ARV ũngĩnyua ARV na nĩguo arehe kĩũria kĩega mũno atĩ mũndũ no anyue ndawa icio wega ona wĩna germs ĩyo ndũngĩgwatia mũndũ he kĩndũ twĩtaga U = U atĩ tũngĩrora virus level ĩrĩa ĩ mwĩrĩ waku tondũ nĩ tũthimaga virus twagũthima rĩ ũmũthĩ wonekana wĩna virus rĩ tene purely mũndũ onekana na virus tũgeterera thigari ciaku ihoto rĩrĩa ciahoto rĩ nĩguo tũrakũhe ndawa cia ARV citugaga 350 CD4 tondũ nĩ tũkorwo na nyamũ ingĩ nyingĩ cia gũthima rĩrĩ wĩna virus okay wĩna virus kiasi kĩigana atĩa tumĩtaga CD4 rĩu ũmũthĩ rĩ ũngĩthima wonekane wĩna germs ya mũkingo rĩ wanjagia ndawa hwaĩ-inĩ ũcio twa confirm kana rũciũ tumĩtaga test and treat andũ acio manjagia ndawa cia mũkingo hau rĩ virus yao rĩ nĩ ihotaga gũsuppresso ikaga gũciarana ikaga kũrĩa thigari ciaku ikaga gũkũhinyĩrĩria na hĩndĩ ĩyo ĩthĩ ĩgatuĩka ndĩngĩonekana na ithimi cia CD4 count ti ithimi cia kũrora mũkingo ithimi cia kũrora turenda kũmenya amount cigana tarũ hĩndĩ ĩrĩa turauga mũndũ ena AIDS rĩ tukirora virus iria akoragwo nacio rĩ akoragwo na millions and millions of viruses in the body cihotete thigari ciake na thigari ciake tugithima rĩ cikoragwo 1400 no nake nake millions rĩu tukona handũ ha millions twathima tukona ai ona itironeka no virus ĩnayo no thigari ciake nini mũndũ ũcio ndangĩgwatia mũndũ na nikio Kenya tukoragwo na andũ metagwo disconduct mũrakoma na mũndũ we wĩna germs na kĩũndarĩ na nĩ andũ aingĩ twĩna andũ makĩria ya 500 ũmwe na germs no ngĩnda ndarĩ koguo rĩ thaa ici rĩ no njuge atĩrĩrĩ ciko nĩ tuhotete gũ contain virus mũndũ ũrenda kũmenya ũhoro wayo nĩ andũ aingĩ mathimĩtwo ndiũ kana Kenya thaa ici he mũndũ tiga rĩu tuge ignorance ĩyo rĩ he mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita germs ya mũkingo tondũ knowledge mena o gũtirĩ mũndũ toĩ condom nĩ igitagĩra mũkingo gũtirĩ mũndũ toĩ VCT ĩkuo ũmũthĩ no ũngĩenda gũthimo ona ndiũ nĩkĩ gĩatũma ndege gũka na nyamũ icio twĩna self test kit ũkũhũra thimũ ũkareherwo mũgathimana na mũndũ waku twĩna a lot of variety cia prevention iria tũkwarĩrĩria ũmũthĩ yes thank you sana nĩ ũndũ wa kũelaborate na njĩra ĩno wa ndandũku mũndũ ũgwĩtwo Masi yes is it possible kũrora mũndũ physically like only face you physically na umenye this person has this virus? It is not possible especially when rĩrĩa wĩna HIV utakinyĩte gũkorwo wĩna AIDS ndũngĩhota kũmenyeka mũndũ agĩkorora ũguo wĩna HIV tu peke yake those virus ndũngĩkorwo mũndũ ndangĩmenya ona ta thata ici ndũngĩmenya kana ndingĩkũmenya na no gũkorwo hihi rĩngĩ mũndũ nĩ ambukicĩtwo nĩ wanyita ta rĩu rĩ nĩ kwendaga kwaria ũhoro wa virus okay HIV ĩno no virus tu no ta homa no na homa nayo ikoragwo ĩrĩ virus mĩrimũ mĩingĩ kũrĩ tũ infections tũingĩ tuga nĩ virus just virus and ũngĩenda kũhona kana ũngĩenda gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire it's always good to take a test ũthimwo HIV na hau nĩho wambagĩrĩria kũhona tondũ rĩrĩa wathimwo HIV no thimwo HIV no korwo wĩ nayo no wage kuonekana toguo Mr King of Condom akoiga atĩrĩrĩ there is HIV and AIDS no ikare ihinda inene like all those 10 years utari yani uri na HIV na nduri ginya wamenya we mwene aikorwo
nduri wa take initiative ya guthie na guthimo HIV ni wega muno guthimo riria wathimo HIV na woneka wina HIV these days otoria oiga kurambiririo dawa oreo you are referred to CCC 3Cs kuria dawa cia HIV cigagwo na unginywa dawa na njira iria yagiriire this means this virus itingi ciarana kana itingiongerereka thiini wa mwiri waku ni suppressagwo ikaga hinya wa guthukangia mwiri waku tondu virus kiria ikaga ni kurwerwaga na metagwo thigari cia mwiri waku kana cells iria ikurigagiriria kugia na murimo ungi HIV is just a virus no kugia na AIDS iyo ucio niguo murimo AIDS niyo murimo tondu riria wagia na HIV ni warega guthimwo uikare na we ndwambirie nginya kunywa dawa nirio kinyaga ugatuikaga ati ni wagire AIDS na wagia AIDS hena high kiria chance ya gukorwo ukimenyeka ati we yui murwaru handu kwina dariri tondu kuri dariri nginya cia AIDS na in that duration from HIV to AIDS no korwo ugwatetie andu aingi muno utakumenya we mwene utakumenya na ona mage kumenya na nikio uigwaga andu makiuga atiriri ati she's a carrier or he's a carrier in HIV or in medical there is nothing like carrier daria ora gutari Mr. Gara ni akunuga tondu ni okiri iguru riakwa there is nothing like carrier uyu ugwatetie andu ri kana uyu nyitithitie andu ri ni kwimenya emenyire ni anyuaga dawa no ni agwatetie andu na hau kabere ukona ni wagawatio ni mundu uyu wi haha tutirenda kugweta okay ni for example gukorwo hena mundu haha kana ure partner waku ena HIV na ni akuambukisa ri we amenya agathia akanyua dawa no ndari akwira ugatura ugakorwo tini wakinya nginya kugia na AIDS na we ndari amigia ukaya nginya gwika atia gukua riu nikio uigwaga andu makiuga atiriri akoragwo na HIV na oragitie andu aingi muno na HIV kuonania we thikaria no everybody is a carrier mundu wothe ni gukua ni ukuite ni ukuite virus icio okay undu wa keri ugithithe undu wa mbere ni wega muno we kwimenya riria we wemenya wamenya ati you are HIV positive ucio tiwo muico uthiaga ukambiriria dawa na wambiriria dawa ri ona no korwo ukinyitie AIDS iyo no korwo ukinyitie kiwango ya gukorwo ati ni ukinyite kugia na murimu ucio urani na virus no ni wakinya AIDS no wambiriria kunywa dawa na wetikira wega and no follow the procedure iria koragwo ho iria ndagitari agiku advice. I'm telling you even those nini a virus ire iguru muno kana viral load igikorwo iri iguru muno ni thiaga ciekete atia inyihite na igacoka gutuika we ni undu wa gukorwo ugacoka ugatuika we ni werugamia ringi tondu na andu aingi ni makoragwo magithie thiini wa thibitari guthimwo ugakorwo ni wakinyirie nginya AIDS no we itikira na wanyua dawa icio no uhonaga na kurumirira maagizo ya daktari riu koguo ri ngwenda kuga atiriri virus ino no ta virus okay tita virus iria ingi ndirenda kuga ni ta homa ni virus but what there is if you get HIV wagia na HIV ni wega we mwene kwimenya na gwitikira na gucoka gwikate kurigiriria aria mwenao mbere ya thita na mbere kehe Mr. Gara na kia na mbere na kena ongerereka undu ni wa point hiyo kugetha tuthie na mbere wa ndirona ngiongerera muno tondu ni uga indo cia hinya na tungihota ku understand virus ya mundu wa mbere kuonekana na virus ya germs ya mukingo Kenya yari 1984 na thina uria munene tukoragwo naguo ri ni ati andu aingi matiri history ya mukingo
na history ĩrĩa yokire rĩ tondũ gũtirĩ mũndũ woĩ ũhoro wa mũkingo rĩ no ta covid ũrĩa tũreka ũmũthĩ tũkerwo lockdown rũciũ tũkerwo mask rĩu nĩ twekĩrwo cindano rĩngĩ wahota kuona next week tũkerwo tũthiage na rivers nĩ wanyita o kũgeria rĩrĩa germs ya mũkingo yonekanire Kenya andũ mathikagwo na maratathi ma naironi andũ maikagwo na kũu thani mũndũ aheagwo yake andũ nĩ mahinyĩrĩirio mũno no ũrĩa andũ matoĩ kuma hi 1984 twaikarire na mũkingo nginya hĩndĩ ĩrĩa Moi andikĩrĩire HIV nĩ national disaster 1998 koguo kuma 84 kwarĩ try and error na wanyita Moi 1998 Moi andikĩrĩra HIV a national disaster ukifomo kĩndũ gĩtagwo National AIDS Control Council nĩyo ni turutaga wĩra nayo acio nĩo makoordinatagia ũhoro wa HIV nĩ kũrĩ kĩama kĩngĩ gĩtagwo NASCOP acio nĩo makontrolagia nũ ũrathoma testing ĩrĩa kwĩna quality andũ nĩ maraheo ndawa cia kũigana ndawa nĩ irakinyĩra andũ rĩu nĩ kũrĩ mũtaratara atĩ mũndũ ũrĩa wĩ Isiolo ũrĩa wĩ Mandera ũrĩa wĩ Nairobi ndawa iria turanyua nĩ irĩkũ na nĩ quality imwe na ciumaga handũ hamwe okorwo nĩ ta mĩbira NASCOP nĩ imenyaga atĩ Kenya gũtirĩ shortage mũndũ wĩ Mandera mũndũ wĩ Gĩthumo mũndũ wĩ Nairobi gũtirĩ shortage yake ya mĩbira na information ĩrĩa ĩraheanwo ĩrĩa ndĩraheanwo ũmũthĩ na Gĩkũyũ no ĩraheanwo na Kĩnjaruo no ĩraheanwo na Kĩmĩrũ quality nĩguo rĩu rĩ kaũndũ karĩa kaharĩa mbere rĩ herika rĩho rĩetigĩrire mũkingo mũno rĩona andũ magĩthikwo na Nairo no arika tũrĩ botera tũinago niĩ ndikwenda gũthikwo na Naironi kwenya tũrwĩmbo nĩ kwarutirwo na me mũirĩtu warĩ very popular wainaga ukimwi mbaya sitakufa buri tũrwĩmbo tũu twa preachagi kĩndũ gĩtagwo stigma rĩ na Gĩkũyũ nĩkĩ unyanyapaa kwa Kiswahili na stigma nĩ ũrĩa kuorota mũndũ na kũrora mũndũ nĩ mathĩna mau nĩ makwĩgĩrĩra ũmũthĩ ũngĩra mũndũ ena mũkingo rĩ andũ monaga nĩwe wegĩrĩ nĩ kamũrĩo ti andũ monaga kĩ no nĩ ũrĩa njũĩ kũgĩa mũkingo nĩ tondũ kaũndũ kamwe tu ndũĩ status ciaku ndũĩ status ya mũndũ ũrĩa mũrakomani nake na nĩ mwaga kwĩgitĩra o ũguo tu ti atĩ ũkomete na andũ 10 andũ 200 no mũndũ ũmwe tu ndũĩ status ciake nake ndũĩ ciaku na mũtireka atĩa bas na njũria atĩrĩ tũrĩ hau ha kwĩgitĩra na mũndũ ũrĩa mũrakomania nake rĩngĩ tuge niĩ ndĩ mwĩhokeku kana niĩ rĩngĩ niĩ ndiumaga na kwĩhokoka kũiũ ndĩrauga atĩrĩrĩ twĩrĩ tũrakomania ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ niĩ ndiumaga na nja na gũtirĩ ũndũ ũngĩtĩkaga extra na hau nja no my partner ũrĩa twĩ nake rĩ nĩ akorwo akiuma na hau kaingĩ na kaingĩ na akorwo akĩgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ na oka nyũmba na tũtirĩ prevent tondũ na rĩngĩ hihi nĩ tweruĩ nĩ twemenyete from the first place na nĩ andehera mũrimũ ũyũ hau naho atĩ nĩ tũrore atĩrĩrĩ mũkingo tũgĩa na njĩra ithatũ ya mbere through sex ana tũtiendaga kuga sex tondũ wa rĩrĩ andũ tarĩu wĩrĩ kĩroko nĩ ithe ndũhathire nĩ twarie ma we ithe ndũrarĩ ho ndũnagĩa nĩ twĩre not sex nĩ tũkĩmũhũrĩre amenyire naki tũkĩmũhũrĩre thimũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũhe andũ ma it is unprotected sex kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ tondũ tarĩu nĩ tũheana information mwera mũndũ atĩ sex nĩ ũkũgĩa HIV rĩ andũ matigũgĩtiga othe metigĩre nĩ unprotected sex na mũndũ wĩna germs ya mũkingo na we ndũĩ nake ndoĩ ĩyo nĩ mbere na sex rĩ tũkĩhinyia hau rĩ nĩ maita matatũ thikũ ici rĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ũĩ no ĩrĩkũ nĩwe Wanjikũ ona ndiũĩ ndenda rũgo Wanjikũ nĩ gũkoragwo na sex ya andũ monanaga na gũkũ thutha tũmĩtaga ano sex na nĩ yonanagwo nĩ athuri gwa athuri na nĩ yonanagwo nĩ athuri kwa atumia ĩtagwo ano
nĩ tũkoragwo nĩ ĩngĩ ya oro kona handũ andũ maragĩtũmĩra ciĩga cia kwaria tũmĩtaga oral sex na nĩ tũkoragwo na genitals tũgagĩtũmĩra ciĩga iria mwathani agĩtũheire icio nĩcio njĩra ithatũ tũkiuga ũcoro cia sex na ciothe nĩ twagĩrĩirwo gũtũmĩra mĩbira tondũ nĩ ũkũgĩa tũtige kũingĩrĩra mũno tondũ ndũngĩkĩanjia kũria andũ magĩkaga ũguo no icio ciĩkuo na andũ nĩ monanaga ũguo na tũkĩrĩa tũraria ũhoro wa prevention rĩ twendaga tũkahutia ciothe ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonana kĩmwĩrĩ ya sex nĩguo njĩra ĩngĩ ya kũgĩa mũkingo rĩ nĩ blood na blood rĩ tũhutagia indo nyingĩ mũno no ĩko blood transfusion no thecwo nĩ cindano ya mũndũ thecetwo thikũ ici nĩ ũrona andũ nĩ marahũrwo tattoo tattoo nyingĩ mũno gũtirĩ kũndũ ndiũ kana wĩnayo we tattoo ciĩkuo ũngĩkĩhũrwo tattoo nĩ mũndũ ũtarĩ hygiene kana mũciĩ cindano nĩ ũkũgĩa germs ya mũkingo accident tarũ thikũ ici andũ nĩ maragwa mũno na kivi andũ makagwa na mũngĩthi mũgĩturanĩrwo pick up ĩmwe mwatengerio thibitarĩ rĩ ũyũ nĩ araura thakame no nĩ araura thakame rĩ nĩ ũkũgĩa germs ya mũkingo nĩ tuge thakame gũkorwo magego handũ thakame ĩrauma haha na rĩrĩa tũrathomithania nĩ tũririkanagia kwĩ andũ maciaragĩra mũciĩ na mũtumia rĩngĩ nĩ thũkũma gwĩkaga atĩa acoka igua nĩ anyitirwo nĩ ruo atengera gũcomora gũgĩteithia mũtumia na hĩndĩ ĩyo nĩ aragĩtemirwo nĩ akũgĩa germs ya mũkingo nĩ nyonete mũtumia wa mĩaka 80-70 ũguo ena germs ya mũkingo na agĩte tondũ nĩwe waciarithagia ciana cia itũra rĩ na ndatũmagĩra gloves rĩ nĩ agĩire mũkingo icio nĩ igĩrĩ thakame ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũciari mũritũ akagwatia mwana na nĩ tuge baba na mami parents makagatie kĩ na mwana agĩa germs ya mũkingo na njĩra ithatũ mwana enda thĩiniĩ rĩ na ndirakĩhutia mũgakĩona kĩrĩona nĩ mũritũ rĩ mwana thĩiniĩ rĩ thakame yake no ta itumbĩ tarĩu andũ aingĩ ndĩmũragi gacui rĩ nĩ gakoragwo na thakame ya itumbĩ nĩ gakiuma gakoragwo yes no na ndio ũragĩa nganja gakoragwo karuta gaku thakame na hatirĩ handũ ngũkũ ĩgĩkoragwo na kodi ĩgathiĩ ĩgagĩtwara thakame hau nĩ nyendaga andũ manyite itumbĩ na itumbĩ nĩ ndĩrĩendete tondũ nĩrĩo nginya hotaga kũ explain hinya wa mũndũrũme ũkoragwo hana itumbĩ hĩndĩ ya mũndũrũme aruta hinya wake rĩ ũkoragwo kuĩte ithi twaringa itumbĩ rĩtikoragwo na mũruru na ũyũ wa igũrũ rĩ ũkoragwo ũgitĩire gatumbĩ karĩa ka yoko ka yerũ koguo mũthuri rĩrĩa arekia hinya wake rĩ gatumbĩ karĩa ka yerũ rĩ nĩko karathi kũgĩa mwana na gatikorwo na mũkingo no maya makuĩte nĩmo makuĩte kĩ atĩ nĩ ma white tũtubĩinĩ na mũruru ũyũ rĩ macio ma white nĩ mongũraki maya me haha rĩ nĩmo makorwo na mũkingo rĩrĩa irathiĩ gũcemania na itumbĩ rĩa mũtumia rĩ ona itumbĩ rĩa mũtumia rĩ rĩeheragia kĩnyamũ gĩkĩ maĩ maya mũruru cierĩ ikanyita mwana akanji gwĩka atĩa koguo nĩ harĩ chance mwana matumbĩ maya merĩ manyitana rĩ mwana akorwo thĩinĩ ya nda ya nyina na ndarĩ na mũkingo ona hanini no mũthenya ũrĩa araciarwo rĩ nĩguo thakame ya nyina na mwana icemana na nĩkĩo we thakame yaku na ya mamu wanyu ti kĩndũ kĩmwe no anyita ona ya baba wanyu ti kĩndũ kĩmwe nĩkĩo andũ makĩrĩ blood group different hau nĩho germs ya mũkingo ĩingĩragĩra na nĩkĩo ũrona no ũkorwo na mwana enda ya nyina ena germs ya mũkingo na ingĩ matirĩ no mũthenya ũrĩa araciarwo rĩ thakame rĩ na hĩndĩ ĩyo kũratihatihio mwana akiuma rĩ germs ikaingĩ na nĩkĩo tugaga ũmũthĩ na nĩ njokagĩri first lady ngatho nĩ campaign yake tondũ ũmũthĩ gũtirĩ mũciari wĩna germs ya mũkingo ũragĩa mwana wĩna mũkingo tondũ kwĩna mother to child transmission mwana nĩ arega kũgĩra hau wagĩũka kuongithia no agĩre ha
ngithia-ini kwa mwana agiagira germs kwa ngithia-ini agiciaro kana aki from the creation no agire germs hau koguo njira icio ithatu ri nä rä kå tå ngä hota kwä gitä ra må no hau nä ho tå rä haya nä tå roka hau tondå å cio nä guo å ndå å rä a tå mä te kwanja we gå korwo gä gå korwo thä wa å na tå gä coka he må ndå gå tå kancera maci nä getha tå korwo rä u tå kä ingä ra å rä a tå batiä gå korwo tå kä kana tå batiä gå korwo tå kwambaga gå tarä rio må kingo nä kä nä getha tå ingä re harä a the key points ya prevention nä å batiä gå korwo å kä gitä ra atä no tå tanakinya hau rä he må ndå å roraga må ndå physically tondå ndä andå makorwo makä understand nä korwo rä u wanyona ndä na thundo rä ngä kwanja mostly å thiå tondå å ngä kora he thundo ciho maybe kwanja mostly to men kaiga na mathundo mangä meho maimaga matungu ona wamuona nä må rwaru how about that tutingiuga atä gå korwo na thundo kana gå korwo atä na ndariri icio atä no nginya korwo na HIV kana no nginya korwo na AIDS no ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũrĩa wĩna HIV kana ũrĩa wĩna AIDS no athimirwo na kũrĩ handũ hamwe tũgũtigĩrĩire atĩ ũhoro wa HIV rĩ when you are negative the status can change status no ichange no korwo ũrĩ negative mũthenya wa ũmũthĩ no rũciũ ũgakorwo ũrĩ positive but for the positive person with HIV ucio ciake gutire hindi ringi igacenjia koguo ngwenda kuga atia ukurite kiuria kana mundu no arorwo uguo mauthi woneke wina thundo kana woneke wina tumaundu tungi ati woneke ati ni HIV no ndungimenyeka no uthimirwo okay na riu ucio niguo twitaga unyanyapa ni stigma urekira mundu kana ona mundu ni akoragwo kuri amwe makoragwo na self kiria self stigma we stigmatize o ene athi handu akauga na njiguaga ng'ania ni akoragwo na HIV na ni tuthiete nake na kana ni tuonanite ki mwiri nake riwe agatura na that stigma koguo nikio ndirauga atiriri ni wega muno mundu guthimwo na guikarangaga ugathie ukemenya ukamenyaga status ciaku na wathimwo ndugecirie ati no ukorwo ati we 100% negative no korwo we thini wa window period iria Mr. Gara akugaga yes thank you so much tondu utariria na njira njega muno na mundu gwitwo Damshe mwari wa andu muthengio muno ndakuona kairitu mundu ogwitwo DJ Pati thank you sana gakiona urakita mundu gwitwo Kanyabu na mundu ogwitwo Kanyabu ga social thengio muno othe makoro makiingira mitambo-ini mundu gwitwo MC Jeff asante sana mundu ogwitwo Burwa Pipeline thank you muno urakinjira uko in kwa mitambo asante sana mundu gwitwo my aunt all the way from Saudi Arabia wairimu wa Karia thank you muno ona nda kuona ukiri mitambo-ini na andu aria angi othe magite na mbere na gutwandikira ndumiriri ciao kai wa mwa murathime muno tondu muthenya wa umuthi ni guthoma turathoma na twikira thiga uko tukimenya uhoro wa HIV and AIDS na tupatie gukorwo prevent kuririkania guko ni Sky Cable TV Kenya tabari ari gitengio keshikwa kamida na ndina ageni eri afata muno mundu gwitwo Kansana Masi na mundu ogwitwo King of Condoms no kirikane atiri utirio ritwa riake nakorwo agitutariria uria agitagwo na ni wega urikana kuria mwana wa YouTube channel itia Sky Cable TV Kenya we are live na ni wega ona ku utengere ukorwo ugikirora live nigetha maundu mothe magikorwo makiri mega na ndenda tuingire thiini wa uko tukimenya atiriri mundu abatie gukorwo akigitira atia kumana na murimu uyu na nikio batie gwika nigetha ukorwo ukigitira na ni andu ariku mabatie gukorwo makigitira tondu hihi ndokorwo we ndukiri ndokorwo we thiini wa kategori andu amatabatie gukorwo makigitira tondu gukiri na andu tacio akiuga nie ndikiri na thina ucio nie ndire na ruo ruu rwa gukorwo ngigua ati ndingitigira that is what we want to do today and that go to gitaithika mundu ogwitwo Kansana Masi ngenda gucoka hari wega tukehe mundu gwitwo King nigetha akorwo agituteithia uhoro-ini wigi gukorwo tukigitira kumana na murimu uyu wa AIDS na ndore mugiriria ukorwo kiuria hihi handu wathirio ukihindika it is good kana ona no uririe murata ni wega ukorwo gituma ndumiriri yaku kuhitukira namba itu
agoko kwa Sky Cable TV Kenya na gukorwo ngithoma ndumiriri yaku mundu ugwitwo Kansara Mercy ni mundu uriku ni hari specific person kana ni hari mundu rafatie gukorwo akigitira murimu kana ni andu ariku aya mafatie gukorwo makigitira kumana na murimu wa HIV? Okay, guti mundu utafataire gukorwo akigitira murimu uyu wa HIV na especially andu aria okay njuge guti mundu utafataire gukorwo akigitira murimu uyu tondu ona riria turona wakorwo ta mwana ni afataire kurigiririo tondu riria muciari kana mutumia aramenya ati ni ohete nda na ni aramenya ena germs icio cia HIV ni afataire kurigiriria kana kugeria muno kugira mwana thiini wa thibitari nigetha ahote kurigiriria ki mwana uri thiini wa mwiri wake. Arafu andu aya mahikanitie kana muthuri na mutumia nao ni mafataire gukorwo makimenya atiriri it's always good kugia na at least one partner ati uria mwinake uria muramenya na wega ati inywe muri safe na nikio tugire atiriri it's always good to play safe na joke jarie uhoro wa youth especially those who are in university kana na aria mari thiini wa secondary school amwe ni mageragia muno makagaga kwimenyerera magathiaga makagia ndugu na mundu no nduramenya ringi mundu uyu ri ona no gukoti gukoma komire na mundu wi no ko ni guciarwa ciarirwo ki na murimu na ni wega ona ithu turi aciari kwiraga ciana citu tukameraga na tukameraga ni wega kwimenyerera na ni wega guikaraga magithimwo maita maingi nigetha makorwo makimenya atiriri ni ri hana atia tondu na ingi ni mathiaga thiini wa university na matire mero ni muciari wao kana ona manyuaga ndawa na matire mabya nginya ni ciaki but these days I thank government tondu ni mageretie muno kurwa na murimu uyu na gwiciria ure kwari teneri thiini wa Kenya ri tiguo kuhana umuthi ona umuthi undu iguaga HIV ikigwetwo muno ni tondu andu ni memenyire na andu makamenyaga ati ona bakithie handu na kone thiini wa university ni metagio medical certificate na remetio medical certificate ni hakoragwo na part ya gukorwo ugithimwo HIV nigetha ugithie thiini wa university ri wakoragwo ukimenyeka uria uhana tigetha ati nigetha uthii ugatangathwo no ni wega kumenya na we wimenye wega umenye atiriri tondu na wokigia HIV utigari kwenda gwaku ndungiendire kugia ri ni wega nginya go prevent ke kana kurigiriria ucio ngi mwinake na njira iria tora prevent nacio gwiciria King of Condom ni agututwara through ni agututwara through. How are we supposed to prevent ourselves? Thank you. Shikure Kenya bejoke na thutha handu nyendete kuga wiro uditete miaka 20 with a lot of passion na King of Condom ri da crowniro haria Kenyatta University ni student tondu ndamathomithagia muno horo wa prevention no horo wa gutumira condom so for the last 12 years goreto ngikira nguo ici every day citaruka ngetha ingi eno ni uniform yakwa na ni njerete mabururi maingi na ndina mission ya guthi all African countries nithiite South Africa nithiite Rwanda ninyajitiga thabari na nithiite kundu gwitagwo Thailand ku ni gukoragwo na a lot of sex activities Thailand gukoragwo na sex tourism ni kundathire gwikira course ya condom na gwika benchmarking uria twagirwo ni gwika nithiite China tondu ndarigagwo China ri merito mundu akorwo na kana kamwe mekaga atia na ngikora China kwi company nyingi muno cia condom na condom ni tumagiro muno tondu China ni hindi mararekereirio kugia twana twiri na direciria ka freedom kau matiri magia na ni gira gikurora atiriri what's the different ya Africa na Kenya no horo wa sex education koguo ti andu ingi tuhota guikara thi kwari horo wa sex
ona andu aingi ni maingira kihiko na nona turi anini ni tukanagio ndikana kuone na ng'ania niki ureka na anake nyingi warikia university o acio makwiraga tutikana kuone na ng'ania ri makwira hii niki we ndukiethe mundu ndukihikanie no nduri waikario thi ukero o niguo guthiaga o niguo agirwo gutungata mucii o niguo agirwo gukenia mutumia ningenaga muthuri ungi mukuru ahiki mwanake wake ahikie muiritu ri athiana hau thutha ndirisha guthikiriria akwemwita mwanake wake Kimani kohitiro ni toro itarakigwo gikenia mundu riu karigwo riu ni baba riu andu ni marigitwo how do we communicate to our children no riu muthi ndenda kuga ati our children are more sexually active than the parents na ni moyo maundu maingi muno ni undu wa internet tondu riu ni tukoragwo na telephone sex tukoragwo na WhatsApp sex ginya andu ma commercial andu ingi makoma mabururi manja na mena andu ao ku ni nyonaga magikenania na thimu ni tukoragwo na online sex workers andu mareyendia we ukarora menu ugakihurirwo thimu mundu agoka hari uri na uria wajirie ni ungenirie muno muthikiririo ratuthikiriria ri kaundu karia tariero ni mwalimu na kero ni ndagitari na kero ni mamu wao kana ni cuwe kana ni tata wao ri umuthi tukumwira buri aikari oi kaundu karia kangituma maundu make magire na hote kwigitira germs ya kia mukingo he andu ingi muno mangenagi taru he mwanake Kikuyu etagwo Boniface ni ajitie nyamu itagwo Peace Mission athiaga mucii kundu kwina haro ringi gutire irio akirutira akahe andu kwi andu angi Kenya mekaga maundu maingi muno but nobody recognize them no andu aria me politician aria mareka maundu ri nio tuhecimiete muno tondu mena kanyamu maratiga nie ndiheanaga kanyamu heanaga condom peke yake tondu icio nicio ndathimito mundu na ningikureheire tunyamu twega haho nawe na ndakuhe condom ri thondekaga ti yaku wika no utwarire neighbor tondu nie ni njitikiti muthenya umwe ati no uhurahure kwa neighbor yaku handu umwitie cukari umuhoe condom that's the freedom gorago ngiona ati condom na ni njugaga okoro ndungihota kuga condom uga this and that wina this and that kwa ndo majira this and that kamenya ni condom kugo umuthi ni tukula launch this and that ha ugo nawe ati okoro ndungihota kuga condom ugathie duka-ini ukugarete this and that biri ukahingira ukanengera ugathiuka ukehingiria kiure kiu madam uria no wagirirwo ni kwigitira mukingo tuguthiru specific angikorwo wina mundu mugeni mutiri muona na ringi tigai kwanjia gukenania kana njira cia kihiko mutathimanitwo angikorwo ni muikaranitie na ni murenda kugia mwana tigai kugeri kuthi kugia mwana mutathimitwo niguo muhote kugitira mwana uriku na ni amiuga wega muno angikorwo ni uri murata urari thabari na nioka tiga gukenania abothimo no korwo ndugweterera he dawa twitaga prep ni dawa turacirokire njeru ati no ukomanie na mundu wina germs ya mukingo na ndungigia no ucinyue thiku 7 mbe kuokorwo mundu waku agoka jumari o iri ingiri waji kunyua tutawa tene mungikamatana ri ndungigia germs ya mukingo no kaswede kisonono na kunyita ihu ni ukugia kugo nyingi condom igoka ungikorwo wina mundu rari njera na ni arokire mbere mukikenainie thimo ungikorwo wina mundu ringi ugitwaraga marori na ni atindaga thafu wira wake ni wa county to county ni wega mugaikaraga mugithimago nake na muno ni turari uhoro wa youth angikorwo germs tuikarite nayo 37 years old ri mundu wothe below 30 ri mukionana nake kimwiriri ni wega uthimo tondu no akorwo aciarirwo ni mukingo na angikorwo egathirange no akorwo aciarirwo nayo na ni anyuite dawa wega na kumenya status ya mundu ri ti kuga utigane nake
nĩ kuga tondũ nĩ ndamenye na James ya mũkingo na nĩ ndĩmwendete na nĩ ngoro yakwa rĩ reke ndĩgitagĩre na mĩbira ĩrĩa yagĩrĩire reke na ningĩ nyoge tondũ rĩu twĩna option ithatũ no ũtũmĩre mĩbira no ũtũmĩre ndawa twĩna ndawa ciĩtagwo PrEP na twĩna ndawa ciĩtagwo PEP na nĩ ngũgweta ũhoro wa ndawa icio igĩrĩ Oria kiuria no ki horo wa PEP na PrEP ici PrEP ici uriga tubatie kunywa 7 days before wanywa 7 days before ni uguo kana ni ugacoka uci nĩ wega nĩ ngũgwetaga PrEP rĩ tunyua ta family planning every day either nĩ ũronana na mũndũ kana ndũronana na PrEP iranyuo nĩ andũ arĩa meyũĩ atĩ ndĩna mpango wa kando terĩ kana atatũ kana nĩ thiaga twĩtaga kikrok kana gwĩtagwo atĩa koinange niĩ nĩ ndĩtĩkĩrĩtie ndĩ mũndũ wa koinange na nĩ ndĩendagia nĩ wega ũkanyua PrEP tondũ ndũrĩmenya customer ciaku igũka atĩa rĩngĩ nĩ ũtũrĩkagĩrwo nĩ mũbira maita maingĩ nyua PrEP wĩna andũ aingĩ nyua PrEP we ndwĩtĩkĩtie nĩ mũndũ mũrevi wĩ mũndũ beba nĩ wĩfunga chips nĩ ũkuagwo nĩ mũndũ wothe nĩ wega ũkanyua to PrEP tũ wĩ mũndũ wĩ high risk ndauga high risk ta rĩu rĩngĩ ona nguga atĩa ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we nĩwe wĩũĩ na ũkamenya ndĩna mũndũ wa kũrĩha nyũmba ndĩna wa school fees ndĩna wa ciana no theri ndĩmaigĩte level ĩrĩkũ tondũ mahĩtia marĩa tũkoragwo namo manene rĩ rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo trust rĩ ndiũĩ rĩaumanire naku niĩ no nyende rĩbutwo dictionary-inĩ tu nĩ rĩtũhĩngĩcaga tondũ wa rĩrĩ nũ ũgire andũ atĩ tondũ nĩ ngũ-trustĩte ndigũtũmĩra mũbira tondũ andũ aingĩ maugaga nĩ ngũ-trustĩte ũrarega kwĩ ndũ-trustĩte ũkeheria kĩ na nĩguo nginya condom ĩno ĩtagwo trust rĩ yarehirwo if you trust me use trust no andũ maugaga if you trust me magaikiaga nyingĩ rĩu tukiuga if you are sure use condom okorwo wĩ sure status ciaku nĩ negative rĩ okorwo wĩ sure status cia mũndũ nĩ positive rĩ tũtigĩtũmĩre sure condom koguo tũgerete gwĩta condom na kurehera andũ ũmenyi no andũ metĩkĩtie mimi ni wako mimi ni wangu I trust you let's put condom aside rĩu ngũmakia atĩrĩrĩ germs ya mũkingo andũ arĩa aingĩ mena germs ya mũkingo thaa ici Kenya nĩ andũ a mĩaka 24 gũthiĩ na thĩ the youth na niho turenda tumagitire niguo tuge another to save generation na niĩ ngĩruta wĩra ũyũ wothe ndirutaga ndĩho ndutaga save generation ĩmwe ĩho tondũ generation yakwa rĩ nĩ ithuĩ tũtendaga kũigua ũhoro wa condom tondũ nĩ twahũtũkire tũciĩtaga nyamũ ici let's call condom a condom na nĩ ithuĩ twĩna ciana ciratuĩka youth na ciroka upcoming no tũtingĩhota gũciĩrama let's talk the truth here rĩu tũkĩhinyia hau ũrauga rĩ o ciana ici generation ĩno rĩ nĩ ũrona tũra have men having sex with men ũkona mwanake mũciĩ nĩ akũrehera ndũkamuona na mũirĩtu agũtwarana tũmwana mũthenya ũmwe agagĩgũ surprise niĩ he mũthuri ũmwe ndamathomithirie handũ tondũ wĩra wakwa mũnene mũno nĩ gũthiĩ gũthomithia andũ makambuni-inĩ hau nĩho nyonaga riziki yakwa tondũ nĩ kambuni ta Safaricom ici nene kana mũndũ wothe gaikaria andũ handũ tũkamathomithia ta mathaa merĩ ũcio nĩguo na ndĩrarĩ Gĩthumo last week gũthomithia kambuni ĩngĩ na kũu na nĩ ngenaga mũthuri ũmwe ndamathomithirie handũ akĩnjĩra we ndarĩ ona mwanake wake nau na mũirĩtu ndirionire mwanake wake na mũirĩtu tondũ arĩ na kĩeha mũno akenire mũno acokire kĩbeti-inĩ akĩmanengera ngiri igĩrĩ akĩmera thiĩ mũrĩeka gũkũ handũ tondũ nĩ arĩ na kĩ na kĩeha no nyende to break the silence atĩ nginya mwana waku angĩkorwo ena girlfriend kana boyfriend nĩ arahota gũkũ engage nĩguo mũhote kũ discuss no hote kũrehe
prevention tondu na mabuku-inĩ maya ciana ithomaga syllabus-inĩ ri nĩ ikoragwo na maũndũ marĩkũ maũndũ maya kwĩgitĩra. It is one of the most urgent thing twagĩrĩirwo nĩ kũhunjia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondu our society thaici na impact ya corona norore we are having a lot of youth who are pregnant. Last year twerirwo 375 young people 375,000 nĩũratirwo ndauga atĩ mena ihu mwaka mũgima akuma mĩaka 8 atĩ Kenya mwana ũrĩa mũnini piũ Kenya kũgĩa mwana nĩ mĩaka 9 9 years nginya mĩaka 19 375,000. What goes wrong there? Tuna campaign twikaga ya kwariria andu a boda boda na ndiramerire ma mundu wa boda boda urio kunyito akomete na kana kanini taru he handu turonaga Facebook-ini mundu wa boda boda atumitwo agire kana cukuru kana sari agagatwara round thutha wa kinyumba agakiruta nguo agakoma nako tutikwaria no ni turauga atiriri no mwaka tugitire bururi witu tondu ni tukwaga manpower ciana icio ni turageri gucicokia cukuru ona cihana uguo ona ciana cithi niguo tondu o mwana wothe ni ari dream yake na dream yo yake ni tige kunino ni andu ari angi koguo what are we doing about prevention ni yoka na njira nyingi tondu ti ati condom ni yo power. The first one is abstinence. No ni turogo horo abstinence ye. No kwina other methods iroka. Ni turona andu ingi mara abstain na mareka masturbation magatweka addictive over masturbation. Makoma matirenda mundu. Okaremo ni kuma hau. No akajia ku ekaga do it yourself. Magatura na tovaisiri na thafuni. Amwe nginya kirathi matingeta go concentrate mwalimu agithomithia university. Akathi kioro akerekeria nituge okoro ni abstinence me I preach abstinence totally agikorwo no hote guikara otagwiciria maundu mau o focus na maundu maria urenda maisha-ini maku because there is season and time of everything. There is season and time of everything. Tondu taru no ngituika married ri na niguo njiraga young girls and boys ugi abstain umuthiri muthenya uria ukahika ri no hikanie ri ona ukienda maita matatu muthenya kiroko wokira handu ha cai mugakirikani thaa mugwanja muthia goka akarikia na hwaini you can have it all the time because that will be the right season. Number 2 ni faithfulness. Faithfulness needs a challenge now because it is a challenge andu aria mareciria atiriri kanyeki karia karururi ni kega gukira gakwa nyenyoraga andu aria ingi mendagia migunda hindi iria kwina riua tondu mangikwenderia kwina mbura kundu kumwe ni gute na kwi andu mendaga kwendia riria kwina mbura kanyeki gageka atia gakarura ugathii ugeciria guturaga atia na kwaraga mwaki ugakana we wika ugu noguo ihiko ihana ugu noguo partners ingi mahana kuguria turauga faithfulness ri ni faithfulness with skills. Sure. Taru ingi gukorwo ukiuga ni urenda gutuika mukulima ri ucoke uthi kugura ngari Toyota Kenya ri wagirwo ni kugura ngari ihana atia ri urenda gutuika mukulima kugura ngari na kiria na thutha pick up yes. Ingi ukorwo ukigura Mercedes ni urenda gutuika mukulima ukuage thara na Mercedes. That's the same thing jugaga atiriri kihiko giaku ri wendaga gukorwo na pick up we kana Mercedes Benz ugietha ndugithio tinie Mercedes Benz yaku ituike pick up ukorwo wi mukenu na handu hoguo kaba gukigura pick up koguo the thing is agikorwo nduri mukenu kihiko-ini giaku ndungihota gutuika faithful na kindu kiria kigiritie gikeno kiu giaku gikorwo hori ni kiriku nduke waririe counselors tamasi aria madiregi na relationship counseling na aria angi
ohote kuigara tondu ru faithfulness ino ri ni turapushani muno turaikara tari kugucania in a relationship. Number 2, sex in Africa ihanaga tari award ati wakoma na mundu ri hi umwikite favor muno. It is not a favor. Sex is a basic need. Koguo mutumia ni arenda muthuri ni arenda tondu taru andu met taru we ona wingi kuria ri ni andu ari kumendete sex muno ni athuri kana ni atumia magikomaga nau makomaga nau ithe matikoma na andu mendete tao koguo ri he assumption imwe tukoragwo nayo ati athuri ni mendete sex na no makome na kila mu. In fact, ona atumia ona mangiheo chance ya gukoma na kila mundu ri ona no makome. It is ni kwenyihia na kwitikira na kwihingiriria. No urge ya sex ya muthuri na mutumia ikoragwo iko na ni kindu gya kurugira niguo na ni kindu gya gwitikanira na ni kindu andu taru he ni ba kwa fundithirie muno tondu tene magikona gikenanio kiu na tondu mumite na gukuruguru ri ndaigua makiuga abiru riu ngeciria ni kana mareta abiru no abiru kubane kuga ni ndiroka ni gukenania ni makenire riu ni ndametaga baba abiru makijira baba biru na mama biru kugu twina kindu kingi muno gitagwo mwigerekanio ukona family fulani ni makenete ugeciria onawe no uthii wiyiro gikeno kiriku kiu na nikirona thaici ni turi na family friends ingi marehithana ukona ni mara murata waku ni aragucoka ki ni aragucoka thutha mugakenania ririo thire wira nikaoniguo nikanire kaundu na nikio turuga atiriri faithfulness ni kindu kimwe twagirwo ni ku preach na ni kanitha ni ndi wa kanitha na ni thia kanitha muno na ndi wa kiama gia thuri gia kanitha na ni tuhunjagia nginya faithfulness. Kanitha ni iraruta wira mwega muno ya kurehe andu hamwe na go preach faithfulness, gukorwo na couple seminar, gukorwo na single seminars na andu aingi ni makorwo na ignorance matithiaga na nikiro na maundu mauru twari horo wa be faithful na faithfulness. Riu neighbor cio wakwa ndakwira riu mangienda kuonana kimwiriri mahuranagira gathimu na mutumia ni marika password ona mangiaria wi hau ndungimenya amuraga hi dear, today I want to make an international call. Ndenda kuhura thimu ya kuraihu na akia kamwira atiriri my dear gichaji thimu oi na ni njikira credit ya kuiga njuke tuhure ki thimu kaundu kau ni kega muno tondu na wi hau ri ona no maranie te he muthi ndenda kuhura thimu atire thina reke gachaji no ru ku charge thimu kuu ri ni mutumie haririe aruge tene twana tukome twike homework no korwo tutire na toro ri tugutho piritoni cigana nake muthioke kwa andu memetigo miuru nginya kuingata twananja tondu riu kwi andu makorogo na nikio nduga atiriri ni twitikire kuruta wira kwi andu cikoma komaikarite maisha moru ugakora muthuri akomaga thi na ciana iguru na marenda gukenania makenanitio uguo makenete ri ukaigua kana kauga Ngai John ndwinyitire na maji ringi no maundu ma kumakania so twina wira muthuri ucio ni afundithirie tondu muthuri ucio na mahitanitie na mutumia kwi muthenya ungerite kana we endo ambie mama yako nataka kupiga simu riu mutumia tondu ni arakarite ri mam daddy anataka kupiga simu no ro atwara tutiramenya ni thimu iriku mami yake mwira thete mwambie simu imeharibika hakuna kokana gakishoka daddy mama amesema simu imeharibika uwezi piga fafa akimwira mwambie nimeenda kupiga simu kwa soko riu ni kafaya arada kugwatia mami rakana mam daddy amesema ameenda kwa soko kupiga simu ni ule mamu wa mwedire mwambie ende mimi nitafungua simu ya jamii hapa mwambie ende riu muthuri ucio no yakigeire guoya simu ya jamii ndiko kiuga andu magioke aige ku no amendirikana. So what am I saying?
communication ohoro wa kuonana kimwiri niwe kurehe kindu gitagwo faithfulness tondu twina thina taru wira-ini ri uraikara 8 hours ni undu wa jamu umire gwaku 2 hours before koguo that is 10 kuma muhago ku ginya wira ungigakinya ri banana ri those another 2 hours koguo 12 hours weja ya muthuri waku ona kathimu ka message ndungi mutumira niguo then wingira nyumba uruge wiharirie ure tukuo another 4 hours mugikoma na muthuri waku ri murona na ndagika cigana mathaa America na ki ringi okire toro na timu WhatsApp niguo mitigo miuru turakoma na thimu we have no time with our partners no wira-ini ri heki mundu mutinda nakio nyingiria haha na ringi ni socket ya kwira hakamata na no riu ni socket muraingiria mukarehe that mind ya sexual na riu ukona riu mundu ucio ni mwega tondu na joke teo ya kuingiria ri mutiri mwahura na muthuri waku tondu mutire time koguo faithfulness irenda time irenda counseling irenda skills irenda tuthome internet ni njega na ni njuru but we need to learn taru na ni tuge na no kinjekere taru kuona na kimwiro no ngiandika styles ri internet ni ri ni njui 365 sex positions 365 no amakona we atio muthenya no wike different okoro ni those excitement tondu taru tukeri horo di hotaga kwari horo wa condom itareti horo wa sex tondu sex ni stages ya mbere ni excitement riu njira atiriri partner waku ndukamu excite waingira nyumba ri ni minogwari wina gitambaya wina stocking wina t-shirt ciandikitwo unga tosha segege no wanyita na ina kansura no guku wira-ini ri watinda wikirite wega ai wahutuka uguo ri kero he na hizo hips zikopo no wanyita no muthia gukora wi uhete murengeti ndangikwira hips ni njega ndari na time ndacionete no ukihata neighbor ni araciona we lack what we call excitement na excitement yajagi na ka message uria mundu arakirora mundu riu ni ra imagine wina gitamba ya muciĩ no na ingende gukorora sex ni ngukigeria but we need that excitement ona wi nyumba-ini mukiria na mutumia waku na ciana ri warora mutumia wake muhingira ritho kamura kaundu ga kwambatia thakame na nikiona andu mathiete na kuu na mpango wa kandori makinyanaga nginya maguru metha-ini makahutania makorani we turinyitana ri ki excitement kiu ri nikio gitumaga nginya riu mundu ucio excited haria iguru ri ona no akwirire indo nyingi muno nigukugurira ngari no excited nigugutwara Mombatha na nikiona riu nyumba kihiko-ini gitu gitire excitement wahurira mutumia thimu ri ngui ni irire nguku ni cingirire thitima ni murihire iria ni riukire ni ciuria ta icio ni ndingicokia no wahurirwo ni ka girlfriend hi babe umekula lunch bado imagine niko saloon na sina pesa ya kucha mutumia waku amurora ndwara ri ona itiramenyekana tondu hatire that ka excitement kararugiro excitement ri ni kurugiro uri ni wongerere cumbira ikono wekirire twindo ni wirire mutumia waku twiri ni wirire tundu twega excitement ni na bemwe we need to bring excitement in our family excitement nginya kabulb kari urekira ukaingira uriri riu muingira go uriri ugakora atiriri nguiri ira hurirwo irari mutumia cirio ki no cigirwo thi ciramba kweherio mukarikia kawira cigacokio tondu gutire time excitement in the bedroom ugakora excitement bedroom ithondeketwo ni wegwetereire excitement to irio that I preach a lot of excitement in marriages. Number 2 is arousal. How do you arouse your partner? I'm not against football. Na ndahota kuhutia football huro ni athuri na nimendete mubira no cikureke ngwire a lot of men are spending a lot of time watching football nginya utuku mutumia akomire thaa 2 ni kunoga na ahoya mahoya maraihu ahoera uhuru ahoera nginya ku Tanzania itu mahoya nginya cucu wao ni thayu na gikoma muthuri uma na hau mubira na tucohi twiri
oka thaa thita mathaa marĩa makanani nĩ arenda ku excite mũndũ nĩ arenda ku arouse mũndũ nĩ arenda gũkĩhingia mabata make hau atiri wĩra hau nĩ harĩa mũndũ ahutagio kũria ni hapo kambio soka juu kidogo hapo akarĩkia wĩra na thitima ihoretio na warĩkia makĩrĩkia ũguo rĩ we wapi suruali yangi wapi tauro wapi hinga kateni you know mosquito net tukaruzi na nikionaga riu athuri aya mamenyerete kawira kau mucii kwao ri gatire na presentation ta riu nona haha waturehera tumai waturehera kaundu waiyite wega you feel good wathi safari park witie cabaci ri ukurehero cabaci urehero tumai twa ndimu urehero sosa tuhiu no ngithi na haria gicagi kwanyu witie cabaci ri irutagwo na guku rungu kahuro ugathecerwo na homo kaneo wacoka ukorio nini ngine narekani nawe ne tutige cabaci style to present maundu uria kwagirire uko muthuri muthenya ucio ni enda gukenio ni oketene ni atithia kirorera mama ni marie mathake na ciana agithi kuria ri game ikopoa kugu twari horo wa excitement arozo number 3 ni climax nie reke ngikwire my friend ndiuka na he mwiritu wa bara utanjuwi tondu matwaragira condom ndi mathomithagia maharaco manyitwo ni thigari ngoragwo ndiho ndi marugamirire and I do it with passion dari iritu ya makorogwo koinange kana sex workers tutimetaga andu mametaga prostitute tondu ni twatigire They are not. They are sex workers. Nikuruta mararuta wira. No kuria Africa. You can have country on imwe in Africa. Legalized sex work. Gutire. But in some countries, meginya ifadi, ni marihaga tax, ni mathia clinic, na ni wira uwikaine, na ni gukora mwana akiuga my mom is a sex worker. Urio mundu ugaga my mom is a doctor. Kwe mabururi makoma mahutukitie wira ucio ni manini muno na Akenya ni magiraga kahinda karitu na ntukona iritu ingi muno almost 70,000 ara makoma makiendia na amwe kwere matanihiirio nete ni mendagia kuma ni mendagiria andu kuma 10 nginya 30 muthenya umwe thoko yo ni koragwo na andu ti ati ni thoko ya kuigirira ni koragwo na andu na ni have a lot of experience ya guthomithia andu acio koguo hau turenda kuingira ri uhoro wa mibira thini wa iritu ya mendagiria ri tiu kana wahota kuingira hau kana no wajie uhoro ucio tari na githomo kia mubira tondu kwi customer mokaga with so many reasons kwa amwe matumia ao ni marahitanirie na nikio njugaga atiriri differentiate issues mwahitana mutumia waku ni mbeca ri oko ni ararire school fees mutheka na aranyua ri ndana ri njira ya kihiko ararire mbia noti ucio ruru hindi yo niguo nduga atiriri acio makoragwo makireherera mathina tondu muthuri uria obito accumulation ya sperms ni korwo na kindu gitao release valve no ni araigua riu ri ni cingihire ni ndenda gwika atia kuruta na irutagwo nau na mundu akihikia mutumia ri mutumia ndahikirio tondu ni mutumia hekiria endire ni connected na ku release uyu niwe unjiguithagia wega ngirelease nake no niwe nyendete na niwe usatisfyagi hindire wadinai muthuri ucio na wa wiki imwe wiki igire wiki ithatu ri ni tumirago na tutirisha wahingura tondu muthuri ni aguthigwe na hota gwetha na njira igiri no athianjie masturbation dano na thuri makauma bafu magatiga mutumia hau agathia kehingie na thabuni hindio nake muthuri ucio ni a weekend system yake ya gugukenia koguo ndarionaga bata waku tondu ni arahota gwikenia
niguo ahota gugithi koinange na nikiona iritu acio thingi ni makiri biashara agathi agakigira mundu na ndari na ciuria in fact magithi uguo makiri kino unjirire witagwo atia uranjuri ciuria kayo icibu rehe kire urarehe kugu wethayo muno tondu na gutire review ana athia kuhutio guku nyondo akuga tiga kuhutia ku nduriheire ikoria gwikite atia nyondo nduriheire kugo limit ona ne mathia makwira atiriri he nduongerera 10 njuge mbu andu magutambure na kuja kana ongerera 100 kugo ni kindu kimenu so nona twena thina ru twari horo wake nyona kana wanyita twari horo wa maundu wa mbere excitement wa keri arozo ukarozo mundu waku na ru tukwaragia horo wa climax mundu angitungato wega mutumia wothe angitungato wega kana muthuri atungato wega ni akinyaga climax raithi na wega na njira ya hinya climax na guturu tangikinya climax na mundu akinya climax ri andu me presentagi different kwe mariraga kwe maigaga mbu kwe mafaintagi kwe makiraga angi maga gukinya climax kwe marumanaga riu niki kuhaka giko wewe waku kwa ndo igeba no ruri matiwe kigumo gyako ga gukinya climax because the preparation was poor na nikyo wana ni kuri ginya faregi ya kuri niko na quality assurance kwa ndu moka magathima fareno iraka wega niguo within a very short time ndikagia potholes kugo nawe andu maga guthima ri kwa gukinya climax ni ma pothole kugo no mahuro plaster na ngari ithie wega no tungigera njira yo na githomo tondu o mundu niguo akinye climax he hari endaga kunyito taru ni tuga atiriri mundu ni uma mufira kuona mufira kana ni okotuku weri kana uma ringi kwirorera tuire tu town kuo kacuma ihiu no mutumia ruo raka guthingire ucio ni wira uriku kuo hawena ndari kinya mutumia ndaginya climax tondu ti muharirie kwa tumia na niho tugire excitement arozo climax na ya mwisho riu ni ria tumitaga kindu gitaga resolution twariki kuona na kimwiriri andu matige mihango taru ruriri rwitu riri twaragia ri twitaga andu biashara nona magaturikitie warikia ri ni githimo woire haru ati kirori kio kia muthanga gikinyite ku na riu mutumia hau akwiroreire ona ngikoro ni mbeca mutongoria ri ni tuheanite twarikia wira ucio ni tutige mihango tunyitane uhe mutumia waku time mwarie akul aingi turikagio tengerete bafu guthuguma ngimaroranie kehaga thurua rigakwa kamwira nduma eto riu ni mugaire nduma nayo ndunoka nayo riu mukanji haro ni tuheanite yo twaruta wira ucio tugitumira njira icio inyari. I'm telling you, we can be faithful in our homes and we can enjoy. You seem to kutara misi. Yeah. Koro rivarono ukowe king of condoms na kitu kege extra thini waku. Tondu marudu mane mo matukitie misi muno. Ani mo marehete thina muno thini wa misi. Tondu thini wa point ino ya gukoro tukithoma horo wa prevention na wakaija wigire ndo cia kuha cia ku demonstrate tondu guku githomo ni maido na ni thogora amwe na kuhutia nio metirie nio maugire marenda king of condom supenge gukwa turite oragia king of condom cieko na oka arogokete ru king of condom uyu haha ni tondu njui kuri na kaundu tureka kana twina kaundu turenda kuonania niga tuko tukimenya maundu mena tubatie gwika and we are ready to go. Mundu ogwe toka nyamu ka mutema araiga atiriri kuroma na kurumana ate kurumana kurumana na kuma na tema nyama. Okay, dina understand ndo merio yaku kanyambu nyandikira o ringi nigetha ngongimyanekira na kotoru ni njui andu urenda gukorwo gitema mundu gwetwo David aiga kibira twi hamwe muno thank you muno mundu gwetwo DJ Patini njui guku wendo ungiuma tondu njui maundu maya ni ukienda kumamenya muno mundu gwetwo Kanyambu thank you muno
kanyabu nä ndakugeithia må no må ndå gwätwo Musupeng araiga atiriri ukimaliza funika athekete akarĩkia na rĩu tũrenda gũthomithia ũhoro wa prevent na mũndũ ũgwĩtwo King of Condoms mũndũ gwĩtwo Rose Praiser mama wendi kiũĩ hihi wĩ mwena ũrĩkũ ndiũĩ ũkĩroragĩra wĩna kana gũthiaga atĩa na nĩ thengiũ mũno tondũ akĩnja wĩ mĩtambo-inĩ Musupeng ũrakĩnja nimekuja niko present na ndakuona mũndũ gwĩtwo Kahuria Senior arori atĩrĩrĩ ui atĩ 365 styles niĩ njũĩ ithatũ Pendareta kinya style ya munyongo. Ya munyongo. Oh my god. No nyende o. Etago kifo cha mende. Tapshomara wadu ngothengiũ mũno na wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũreta rĩngĩ twara kwahoteka. God bless you sana. Mũndũ gwĩtwo Kahuria Senior. Ndathoma rĩtwa kondomu ndaigua thoni ma. Nĩkĩ? Mũndũ gwĩtwo Kansela Masi. Mũndũ akũigua thoni nĩkĩ nĩ gũthoma rĩtwa kondomu? No atwĩrire agĩigua thoni nĩkĩ hihi no gũkorwo nĩ atũmagĩra mũno kana akorwo ndatũmagĩra kana nĩ gwĩtua niĩ no njugire nĩ gwĩtua nĩ ciatũmagĩra mũno kana akorwo hihi nĩ gwĩtua Kahuria na ndinaconoka ngĩkwĩra ũguo mũndũ ũgwĩtwo Pastor James Kariba Gideon aiga watching from Giggle thank you sana mũndũ ũgwĩtwo Tito thank you sana na rokija wĩ mĩtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Shize Wawero thank you mũno ona yorakiuga wĩ mĩtambo-inĩ Masewa thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Ruse Keshi Shiro araiga Gresho thank you sana asante ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Shiko Mwethega Anita Tom Shiko Saimo Impreza Taps inyuothe mũkorwo mũkĩingĩra mĩtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Manji thank you sana mũndũ ũgwĩtwo Tito Kanyambu ka Mũtema thank you mũno inyuothe mũrakĩnjĩra mwĩ gũkũ mĩtambo-inĩ na mũtingiuma na mũndũ ũgwĩtwo Mai Antoine Mwakari arakĩnja akĩrĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ na Kanyambu ka Mũtema aroiga gũkũ ndangiuma atonetio ũrĩa abatiĩ gũcihũthĩra kana ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka David ũraiga thank you wĩ kũrĩa Kĩbĩra onawe thank you mũno nĩ ũragĩthoma wĩ kĩrathi thĩinĩ wa session ĩno ya gũkorwo tukĩmenya nĩatĩa na tondũ ndona mathaa marathiĩ o matũ twarĩte ũguo session ĩno na no kũmenyaga nĩ nene mũno ngũririkanie gũkũ nĩgwo Sky Cable TV Kenya tũgũcukwa Kamila tabarĩra nĩ wĩgitĩri na ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Mercy the Counselor na mũndũ ũgwĩtwo the King of Condoms thĩinĩ wa studio citũ na nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa HIV and AIDS na twakorwo tũkĩdifferentiate atĩ HIV na AIDS ti ũndũ ũmwe na niĩ ndiroĩ na ndarĩkia kũmenya ũmũthĩ na tũcoka twakorwo tũgĩtarĩria ũhoro wa maũndũ mana nĩ mũndũ ũgwĩtwo the King of Condoms marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa marriages citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩprevent maũndũ marĩa marakorwo magĩthũkia marriages na maũndũ maya mothe kũrĩa mwena wa YouTube twĩ live angĩkorwo hihi nĩ hĩndĩ woka na no ũbatare gũcoka session ĩno thutha no wĩingĩre kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya na nĩgetha ũkorwo ũgĩthoma rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra tũcoke he mũndũ ũgwĩtwo King of Condoms nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa gũkorwo tũkĩprevent how ũrĩa kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtie no aigire ndangĩamba gwĩbundithia atatwĩrĩtie ũhoro wa sex na sex nĩ kĩ na ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa na nĩ wakĩigua nginya handũ matakinyaga climax na gwakorwo kwĩna thĩna mũno wakĩigua we ũkaga rĩngĩ wĩna gĩ-t-shirt ũgakora we cuma yaku yũkire rĩndĩ wakora mũtumia ona ndũkũmũharĩirie kwagĩa na thĩna maũndũ maya nĩ mathũkĩtie maũndũ mũno na ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo King of Condoms ũkorwo ũgĩtwĩra tondũ wa gũkorwo tũkĩgitĩra kana kwĩ-prevent nĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka good nĩ wega prevention ĩkatĩte cross andũ othe na twanjirie okorwo wĩ mũritũ na nĩ ũrenda okorwo nĩ ũrenda kũgĩa mwana rĩ okorwo nĩ ũrenda kũgĩa mwana wambĩrĩrie na kwĩgitĩra hau that is very important tũcoka tũkauga okorwo wĩ ndũruĩte rĩ nĩ wega ũruĩ wĩ mũthuri kwĩna athuri matarĩ aru aingĩ mũno aingĩ Kenya nĩ tũkoragwo na mararuga marĩ agima ni prevention ya HIV tuga mũndũ mũruri no ahote kwĩgitĩra 60% o kũrua tu kũgĩa germs ya mũkingo kĩo tũmĩtaga voluntary male medical circumcision ti andũ othe niĩ ndĩuga atumia marue nĩkĩo ndauga voluntary male medical na ti ũruĩre na kũu rungu ũruĩre kĩ thibitarĩ circumcision
na Kenya ni kuri tribe ithatu itaruaga think Turkana Luo. But these days they are getting circumcision. Negi coast yarikani riko kwadu mataruaga na ni turi na program ya kuruithia prevention ya HIV tondu mundu tari mururi ni soft ta haha na ni sensitive na hindiria tuona na kimwiriri na mundu tari mururi ni gukorwo na tear and wear riria skin iracoka na thutha cracks icio ri nicio HIV igeraga tondu HIV ndungigia angikorwo hatiri na opening handu virus iyo ikate ikuingira na nikio atumia ingi magiaga germs ya mukingo tungi compare atumia na athuri ri mutumia ni undu wa kiga giake ri ni vulnerable kugia HIV to ni akoragwo na service area nene na tear and wear nene hindi aturona tondu kuonana kimwire ndungikiingira ugicunge no mwaka ukorwo ugiguthukania ukahana ni uraingira ni urauma hau ni hakorwo na tear and wear na hau niho germs ingiragira kwa mundu tari muruo ni akoragwo na a lot of injuries arafu twarikia ri the skin ndigugicoka mbere igakorwo ikihost virus yoci hau muno na ni twikaga uguo koguo riri ugire no iyo ni strategy imwe ya prevention gwika atia kuruo korwo nduri muru okorwo wina germs ya mukingo ri tumira dawa uria kwagiriire na wajie dawa ciaku tene tuga njire ngi ni atiriri angikorwo o uria tucenjagia kuguru kwa ngari gwa thirari okorwo ni uracenjia partner ri ni wega mbere mukionanite kimwire muthimo kugo mutumagire mifira okorwo ni ugithiaga wina partners ingi ni uthia koinange kana ni uretara wi high risk nyua kindu gitagwo PrEP tukwaragia horo wa PEP na tutinarikia PEP ni augigithii handu ukore ni uragikomire na mundu utegitire kana ringi ni urakinyitirwo kia hinya kana ringi ni accident kana ni handu within 72 hours kwi dawa tucietaga PrEP na icio dawa ni heanagwo thibitari ukacinyua for 28 days na ndungigia germs ya mukingo icio ciothe ni prevention strategies na abstinence utuigire ki Should I add on that? Please. Okay, about PrEP. PrEP ni ukwiritwo mbere no kerwo PrEP inyuagwo ni ta ndoya makoragwo mari discordant couples ni haria mundu makoragwo na HIV no rio ngindari kana ena murimu uyu wa ukimwi na kio rio ngindari riu uyu tariri uyu negative ure negative ni wotikaga PrEP na PrEP iramaanisha ate pre-exposure no PEP nayo okay no PrEP onyuaga agikorwo muri kiria ri muri discordant uthiaga na mbere na kunyua PrEP nake arathi na mbere na kunyua ciake itondu umwe ni HIV positive athiaga na mbere na kunyua ciake ARVs na we ugathi na mbere na kunyua PrEP na riria uranyua PrEP ri ukunyua nginya ihinda riria status ciaku igachenjia ingiaga gucenjia uthi na mbere na PrEP no ingicenjia utuike positive no nginya uswitch to ARVs na ye no PEP wero uhoro wa PrEP na PEP nayo ri in post exposure already ni we exposed ni ukomete na mundu na then wa realize arari na murimu before 72 hours are over you go to the hospital or to the nearby clinic haria ugikorwo ukiheo dawa icio iheanagwo for free no ende ugionekane wa nyua PEP that is post exposure maita maingi meri matatu ni uroka muno better you take PrEP. Okay. Thank you. Sijui kama nimeelezea. That's nice. Okay. That's nice. Nitwakiona hindo ingi cigirwo ha metha iguru. Ni cici. Ciĩtagwo condom. Ciĩtagwo condom. Niĩ njugaga ũngĩcemani na niĩ itarĩ no mũhaka ngakũrĩha. Okay. Rĩu rĩ nĩ nyendaga kũhoya andũ rũtha. Hau tene rĩ tũtiarĩ na ciĩga cia kuonia andũ gwĩkĩra condom.
na twathire thibitari kawira gaka nä ndutĩte mĩaka mĩingĩ mũthuri agĩkuonio gwĩkĩra kondomu agĩkĩonio na kĩara nĩ ndagĩtarĩ kĩrwo mũndũ agũthiĩ kĩra ũguo ũkĩthiĩ mũgĩkomani na mũtumia na ndũkũmũgwatia kĩ ndagũtuĩka mũritũ nĩ gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩrehaga thĩna ndakũgĩa ihu good mũthuri ũcio rĩ rita rĩrĩa athire magĩkĩruta nguo akĩnyita condom agĩkĩra kĩara coka akĩiga ũguo we no kũinĩria ka agĩkaiga ũguo agĩgĩthiĩ akĩruta wĩra wake thutha wa mĩeri 3 rĩ mũtumia agĩka atĩa acokire thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ wahĩngĩca mũno ndirenda kũgĩa kana na nyamũ ici ndaciĩkĩra mũthenya okire nacio kĩmũria kawekaga atĩa amuonire kĩ ciara ũrĩa wanyonirie kaũndũ kau nĩ kahĩngĩcire mũno na nĩ nguga mũhe rũtha ndute indo iria ndumagĩra na ici Wanjikũ nĩ ithondekaga ngoragwo na kambuni yakwa njikaraga hwaĩ-inĩ ngathondeka tũiganona tondũ no mũhaka tũkĩonia andũ njĩra ya kwĩgitĩra rĩu haha rĩ metha-inĩ yakwa rĩ ndĩna ici nĩ kondomu cia atumia ici ciothe nĩ kondomu cia atumia nĩ kũrĩ cia atumia na ciĩkuo na thirikari itũ nĩ iheanaga bure ici ciothe ndarehe iria thirikari iheanaga bure tondũ niĩ ndutaga wĩra wa kũ-promote kondomu iria raia ngũmahe bure na ndimendagĩria nĩ ngũmũtwarĩra harĩa rĩ ici ciĩtagwo sure ici ciĩtagwo sure ici iheanagwo nĩ thirikari ũngĩthiĩ thibitarĩ yothe ũngĩthiĩ stage ũngĩthiĩ bar nĩ twendaga o handũ hothe hakorwo na condom na wagĩciona icio nacio ciheanagwo nĩ NGO na nĩ thirikari through the government na ndarehe iria ciothe atĩ ndũngĩtio ona ciringi nĩ mũndũ ĩno ĩtagwo love condom o ũrĩa ĩno ĩtagwo sure na ĩno ĩtagwo icon ĩno ĩtagwo the big condom kwa andũ maugaga o mĩĩrĩ yao nĩ mĩnene na marenda condom kĩ ĩno ĩtagwo icon big condom na nĩ tũgũkĩaria mũno ũhoro wayo nĩ tũgĩkoragwo na tũmaguta andũ aingĩ nyonaga makĩhaka mata kana gathubu kana Vaseline condom itiagĩrĩirwo kwako indo icio andũ mahakaga condom nĩ gũkorwo na tũmaguta twĩtagwo lubricant kana KY jelly nĩ nyonaga cikĩendio chemist ũngĩthiĩ wĩtie KY jelly kana any lubricant ĩrĩa official ĩtĩkĩrĩtio ĩkuo rĩu hana ũguo rĩu tũkwanjia na condom ĩrĩkũ we nĩwe ũgũtũhe rũtha twanjie na ya mũtumia ya mũthuri twanjie na ya atumia nĩgetha okay ĩni nĩ inyuĩ mũkuga ũrona atĩa reke twambĩrĩrie na mũthuri tondũ nĩguo cancer akiuga nĩgetha at least tondũ gũciona no although twĩrirwo we ũkĩenda onawe mũthuri akĩenda onawe ũkĩenda tondũ we act tukianjia na no akĩhotana tukianjia na ya mũtumia tondũ ndũrĩ wamĩona ĩno nĩyo condom ya mũtumia na condom ciothe nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo expiring date na harĩ nĩ ũrarora harĩa expiring date yandĩkĩtwo tarora haha yes na lot number 2018 na expiring 2023 yes kaũndũ gaka thikĩrĩria so it is good to use condom rĩ tiga gũthiĩ kũrora expiring date rĩrĩa ũrĩire kanyama kene na wanyua cuba 2-3 na mwĩrumu mũtingĩona expiring date ona mũtingĩririkana na wĩ mũrĩu ndũngĩona koguo rĩ expiring date tũroraga mbere harĩa ũragũrĩra harĩa ũroera na niĩ ngĩhe andũ condom nĩ mĩkaga sure nĩ maririkana expiring date ya condom ĩrĩkũ ĩyo condom hagũtinĩria rĩ tũtinagĩria haha hena kanyamũ kahiũ hena ga straight nona haha hena nĩguo gatinia wega na raithi nĩ wanyita
And before opening, you check whether it has air. Kana ino itiraragwo? Nacio nĩ iroragwo. Okay. No mostly ũrĩa twendaga rĩ nĩ gũ spread maguta. Should I open? Tondu twina ino rĩ tũgĩtigĩre madam we. Nona kondomu ino rĩ nĩ kona maguta thĩiniĩ na nja nĩ kona tũmaguta twega nĩ ũrona tũtũ nĩ twa gũteithia kũingĩra na kũ smoothen. Kondomu ino rĩ ĩkoragwo na ring ĩmwe thĩiniĩ na ĩngĩ nja. Na outer ring, inner ring. Ĩno ya thĩiniĩ rĩ wĩra wayo ĩ mawĩra merĩ. Gũteithia kũingĩria thĩiniĩ no so kũrehera ha. Tondũ mwĩrĩ wa mũtumia rĩ ũkoragwo na nerves ngiri 8. Ni very sensitive. In fact mwĩrĩ wa mũtumia na makinya na gũkũ no ra ũkinyago ũthũago tũmakinya ũkaigua thithi nĩ nerves nyingĩ ci hau. Ona he nerves nyingĩ ũguo. Koguo rĩ ĩno rĩrĩa yaingĩra kũrĩa thĩiniĩ rĩ no ĩteithagĩrĩria. Nĩ ta kachumbari. Rĩu kĩrĩa kakima na kanyama rĩ kachumbari kareho nĩ ũkĩiguaga wega. Rĩu gaka nĩ irehaga more rather no purpose yake nĩ kũingĩria. Koguo tũnyitaga ũguo tũkanyita ũũ. Tene kwĩ andũ maheanaga information atĩ ĩkũnjagwo figure 8 coka ũkaingĩria thĩiniĩ. Nĩ twarĩ na nĩ tũthiĩte tũkĩ-update information na tene andũ meragwo atĩ ũgekĩra 8 hours before. Nikĩo igua kondomu ĩno ndĩrĩ ngumo tondu 8 hours rĩ ti wĩkĩre kĩroko. Ũtinde nayo ha studio ũgĩthiĩ kũu ũgathiĩ wĩnayo ndũngĩhota. Koguo rĩ ĩno ĩnyitagwo ũguo. So 30 minutes before? Ona ni ndagĩka ni tũtigeaga time tondu nĩ tũgũkũhĩngĩca atĩ ũtinde hau ũrorete thaa. No tugaga mwarĩkanĩra kĩrĩko kĩu rĩ mũgĩkenania excitement icio rĩ ũkorwo wĩnayo nĩguo ĩnyite rugarĩ na stick to the walls of the vagina. Rĩu ĩnyitagwo ũguo ĩgakĩingĩrio kahora kahora no ndaingĩria kahora ĩgacoka ĩgakĩnyitwo kara kamwe. Karingi kare kauma harĩa rĩ tugatindĩka. Nona no rĩu ndũkaigwĩcirie ĩno nĩ ĩgũkiumana na gũkũ thutha. Ĩno rĩu ĩkũingĩra mũico wa mwĩrĩ wa mũtumia ĩikare ũguo negathiĩ ke form harĩ nake mũtumia haha mbere gũikara atĩa. Rĩu ĩgũthiĩ ĩnyitane na rugarĩ na ĩnyitane na kĩ na rũthingo. Ndagĩka cigana ũna ndagĩka 10-15 ũguo mũkĩarangia mũgĩthakaga rĩngĩ mũthuri bafu nĩ gwĩthamba kana nĩ gacai aranyua hurũkĩte ĩkanyitana. Agĩkinya kahinda rĩ mũthuri no mũhaka akĩonio barabara. Kwĩ amwe me mĩhang'o ta mabathi ma Gĩthũrai oke agereirie bypass na gũkũ ahĩngĩcani maũndũ we ndũnateithĩka nĩ agere super highway. Wakĩrĩkia rĩ gĩkeno gĩaku rĩ kondomu ĩno nĩ njega tondu mũthuri arĩkia ona no agĩikare hau tondu hinya wake ũgũkorwo ha no aikare hau akĩmũkĩaragia tũmaũndũ kĩmera nĩ ngũgũtwara Mombatha ndakuohera mehia maku ona nĩ ndĩrebangĩte kũinũka na ndikũinũka nĩ ndakena. Nĩ kega kairĩko nĩguo no ti ũgĩthi maita merĩ no kũhurũka tondu ya mũthuri ũngĩikara hau warĩkia waruta hinya waku ũngĩikara hau warĩkia kũhinya mwĩrĩ ũyũ ũcokanĩrĩre na thĩiniĩ ũgũtiga kondomu ya mũthuri thĩiniĩ ũgũcomoka ũmĩtige kuo thĩiniĩ na sperms. Na ndanona andũ ona matiũĩ nĩ ĩratigirwo wanjia kũigua kĩnunga kana kaũndũ family agakĩruta. Rĩu twakĩrĩkia nĩ tũthiũrũrũkagia rĩmwe merĩ matatũ arabu tũkagucia gaka na gaka gakanyitana tũgakĩruta. Tugakiuga kondomu rĩ tũkoragwo na 3B ban no unyite ũguo uthi ũcine put in a bin kanjũ nĩ gũka yoe kana wenje karima ũmĩthike bari. 3B iyo nĩ kondomu ya mũtumia.
Utugika condom ni undu wa matha eno ni ya muthuri onayo ke nguhe no ya love niguo njugaga condom ugi surprise mundu ri eka undu njugaga ukamehithana haha ugacoka surprise wakinengera mundu waku surprise condom ici ri ni njega muno cia love kana condom ya shua nyita condom yaku wega kira mutu yake expiring turore no expiring date ya ni 10/2021 no man yeah 2021 yathoreka 2016 so by the end of this month ona icio na ndumagira cia demonstration okay ici nicio ndumagira ku demonstrate to ni expired tondu anytime ndatumira condom ni njiguaga uru tondu mundu ungi waga chance yaku igite ni diendaga kunyenda gutumira iria expired ku demonstrate undu ranjuria ati ndiroya andu areku mwire gweterere ni ukumuhe tuge ni cia gukwira maneiba wona mundu na condom ri uteterera mojo kia tabu ukage munara tonde twende ndiraneyo cia kumuhe ru tutini condom haha iguru ino nayo tinagerio haha taro na tumage na to straight toto okay ru condom ri tinia nyendu ingi muga ati condom ni nungaga tanjira kana ni ranunga ona ko ni nungaga wega iranuka tumaguta twega ru condom ni ikoragwo na iguru na thiini ni ikoragwo na iguru na ki na thiini okay edute dikana kirigo to kodio na iguru na thiini thina uria munene tukoragwo naguo wa condom ni indo ithatu condom burst mundu agekira condom igaturika akarega kuma kana akarega kuigua kana akarega kumenya akirikia ri agekora sleeveless condom ithu tuti sleeveless no akijita igi ni condom negotiation skills mwina condom ha we no wale mo kuiguithia mundu waku gitumi gia gutumira condom kamera yetu tumire hihi ndurajitekia hihi ndiguaga wega ni ndithuaga ndiri chama ukaigua ndure me kaurimu he kaurimu ndu makona kona thutha ati ndungiria thwiti na maratathi ni madungiria no ino ti thwiti niguo ukiria thwiti na karatathi ona ng'ombe ingiria maratathi ni rwaraga kuguo na heni hukurwara kuguo ndukari thwiti na ki no kuona na kimwiri tumira mufira kuguo negotiation he agi ikoragwo condom igacomoka ikouma na muno andu mangikira condom igiri ni go strip off yume kana mundu deliberate arega gwikira condom ginya mwisho ekire condom nuthu kana gakuota niguo iki atia ngetha yume oh so it is intentional ni intentional kuguo nikio githomo giki gia condom giko ke important twaruta condom guku ni thiinie guku ni nja tarake guo ni kire gituma condom itaruke mundu ni ekira ena haraka itoru ni ena haraka akekira ona atakiti ati guoko kumwe kurekira condom kuria kungi ni guo kuraruta arahinga murango na kuguru niguo ni arenda gugukis hingo ciothe ena haraka kuguo na githi kuruta wira wake ri mundu uria ni tight ndio rikatukia horo wa excitement excitement ituma mundu ahinguke ru uyu ni anyitanite na ni dry na ni amakire to ni arigori uyu uri ni magician ni nako ru to ni amakite ri taroro uria guthiaga mufiro ucio wekira ri uguo niguo utarukaga nataruka na condom igigitaruka niguo tukiuga mundu agitengere thibitari within 72 hours aheo ki aheo prep pep wino wa hiti ni wa hingicithania turu tugire ndukana hingicie ndungata tinia condom oya condom ri ni utinirie tugutumira yaku ladies oko ni murathikiriria participate ni gwikira condom muri kanire muri eri mugekira inyueri
ndagika iria muthuri ekiragira condom kioro agoka inamirire ri ni ciathirire thitima reke ciakane niguo wirorere kana ni arekira we hata mufarishe niguo ni urerekirwo wega na niguo wega ukirora ri wota kuona ginya mirimu imwe athuri makoo menayo hindi ingi tukona tukona kawakati ni tukenda kwari uhoro wa mirimu ya kuonana kimwiri tondu condom ni igitagira kugo condom yanyita ri muthuri anyita condom ri thina guku tuguo thiini muthuri anyita haha ri tondu tugaga pinch the nip wanyita haha ri waigirira haha ri madam taikurukia muthe ni guthoma ni guteithia ikurukia hindi ukahutie na ndwara no urekira wega riu hindi urekira ri ni urerorera tiga maguta mau ni mega tiga kura kawanyita kindu kiu ona ni mehakagwo maya ona ni mutu hakaga nginya uthiu tarora ni maya ni maguta twega ungimote hakete maguta ni ukuthii utarorega condom kamwe wi hake moko mau ni mahitia ni ukuhitithia mundu condom wage no ni dotted hindi urekira ri one thing we mutumia we sure mundu ucio ni ndamakira condom wega koguo fear yaku ni ekatia koguo ni ukuhota gukena no riu ri tuonaga condom andu makiagira itio condom ni riri ndunamenya urekiro mukiruta kawira ni wikirire condom taruta nyone wikirire atia ketarukire no aigwete mundu tu koguo ni wega ungikorwo mundu ni mundu mumu ate mundu ki mumu ni umire kana ni utwikire dry na no utwike dry ni undu wa maundu maingi no urware korwo ni murimu miaka kana naturally diwe causes ya dry ni ki tori dige ni gynecologist ni agutwire hindi akamwire next time ni tukona tumaguta tutu ri muthuri no ahake iguru waki wa condom niguo tumaguta tutu ri ni water based na no watu no tuhana thirikari ni heanaga free ungithi urore VCT center muthuri no ahake mutumia no ehake tondu tomhake korwo atiringi iragitumiro ni undu wa condom koguo na gikondu tumagira condom ri tondu njiremo ya prevention tugire HIV yendaga kindu ki a crack koguo ngikorwo ringi ndui na maguta maya na we dry ri na mundu ringi ni ena HIV ri ten we yo ri ni ku accelerate HIV kana mirimu ingi giuke koguo ni wega tutumire ki tumaguta tu condom twarikia twitagwo shua tu ni twa thirikari no ungigithi na tuheana gotohu ungigithi chemist ni gukorwo tungitwitagwo KY gel kwitu ngitwitagwo ni twingi haya tukirikia andu ria monanaga kimwiri kana matumagira kanua ona ni tumeraga mekire ki condom no wikire niguo gika tumitaga blowjob na githungu wigitire tondu andu ni maragia infection tago no urie no ugie guku no ugie ma infection maingi na no gwirehere mathina condom twarikia tutiendaga mundu anyite condom na moko make to no ukorwo ringi wina crack koguo ukorwo uma handu na ningo kiuga ukorwo uma handu ringi uma office no weka riboti kamwe kana ugitarure karatathi diary-ini ikuringana haria mugukorwo muri na mundu waku tondu riu tutiri haha tuikarite tutiri na tissue tutiri na gatheti tutiri na gatambaya twi office twi studio na ni wega tugatuika naturally tondu andu gutiri handu no unyite karatathi unyite wikurukie ndukae kunyita mufira na moko maku unyite tondu ngikorwo na tear and wear unyite tuindo twaku wega ni undu wa evidence based uthie ucine tondu ciana citu ni tuonaga andu aria maikagiri condom dirisha-ini ri ciana citu tondu itiwe condom ciwe baruni ri ni cioyaga cikauga ni baruni ikanjia kuhuha na makanjia kurwara ni hakwa ndakena very happy
I just hope somebody somewhere have learned something. Yes. Wow. Okay, ko githoma ndu. Okay. Sawa. Ndona mandikite kwandika. Ate mundu gutucira wanijira atiri Ngai ati kanua my God. Andu ni monanaga ni makenanagia. Ndanakora Nairobi andu nginya lift-ini magika uguo matatu-ini. Thikũ ici ni nyona andu mai matatu na kuu thutha. Kona mayuthi maikarite hau mamitaga bro job. Na ni tukwenda tugie mitugo miega andu maki. Every time and seasons are very important. Sure. Yes. Wow. Na Cecilia waniji thank you muno tondu ndumeri cianyu ni nyingi muno na we oramaka by the way these things are there na maundu maya ni mahapenaga na mundu ugwitwo Rose Fraser arakijira kirio mitambo-ini mundu ugwitwo Ann Cathy asante sana mundu ugwitwo Je wa Kimu araiga esigitawo here ni makoro magikuka mitambo-ini mundu ugwitwo Kanyambuka Mutema thank you muno na ndona mundu ugwitwo Kahuria Senior ona ene wakoro kiandika ndumiriri tera juria trakua andu areko mundu gutoka nzara basi eka ndu wakoro kiuga ngwendaga ndi kana ndariri kana ni ugutariria ngwendaga tutaririe riri ino condom ya mutumia ri mundu akoragwo ikarite atia nigetha wikire condom tondu riri okay ni wonania na ndami but ni wega muno ni nyendete muno tondu maundu maya ni ndanahurirwo thimu utuku ni andu makinjira condom ino gwikora na ni ithari uru na ndi mucio na ni tukire na mutumia ugakihurwo githimu ukorio kiundu yana understandable na ni wega ni ngenaga no iri ya makie muno ni ngidahurirwo mwiritu akiuga ati mundu uyu ni aregire gwikira condom taria nake ni munengera thimu nuru na ningi kirigo riu ngukira ati ngimira wewe ebu va condom mama nikuje riu ni amakire ama nikuje urugura kufanya nini wewe condom maraka riu ndakimo makiria na ngikimenya tondu in the world of condom ni ndi kauthorite kanini na ngigikena ni ndutaga wira na andu metagwo National AIDS Control Council ndi member wa condom committee itago iroraga horo wa condom Kenya na ni ikenaga condom ya muthuri wekera ya muthuri akimutumia atige wekera ya mutumia na condom tuigiraga uri atumia mekiraga itago tabu kiria ino ya hindi ya atumia mena kahinda period ingiragio uguo no usquati thi wiingirie no we maguru iguru wiingiri nyingi fan ukinye stu na kuguru kumwe wiingirie no iria nyendete ni ati muthuri no we kamweke ekira mutumia condom uyo akona gikeno kinene muno na nie no njugi atiriri njire mwe ya kwigitira germs ya mukingo ni gukenia mundu uria mwinake tondu mundu uria ungikugwatia mukingo no uria muonanaga nake mutagutumira mibira tondu ni umwendete na ni akwendete kugo germs ya mukingo maita maingi tige gwiciria tuthia kumigira na kuria taru Kenya uria urarora the chain ya andu aria maronana kimwiri ukona uyu ni mutumia na muthuri ena kampango ga kando ka university mwiritu ina mwanake wa university wa kirathi kiao mwanake ucio ene ben 10 ya manager wa fegi ena kamweke na PA wa governor ena kampango na ka journalist kana ka intern ge shukuru ge ku kairi tukaukia na mpango na landlord tondu gatirari ha nyumba kairi tukaukia landlord nake ena mpango na washimeni ukona nituragucania nake mutumia mwene uyu nake ni ahonokire nake gia ndugu na mundu wa keyboard maji karaini mundu wa keyboard nake ni akomete na mwiritu wake wa wira ni arakomete na mundu wa boda mundu karaini kauri ni kararaiha ukona tungiro seriously mundu athi oke na mundu remeregete gukomani nake muthenya wa mwisho ri no tugira ni andu ingi muno tungiaga gwikira condom tukuninana okay najua kiria kia mwisho etondo wa matha jori atiriri okay mehariria mari andu makoragwo makihariria hindi ria tura have sex mundu abatie gwikira especially condom ino ya mutumia after all before
condom ciothe ri twikiraga before na nä warehe kiugo kä a bata må no na nä njugire ya mutumia wagä nä gwä kä ra 15 minutes before no ndå ngä kä ra na wanjie tondå ndistikä te kä ona hä ndä o må romance na må ra preparate rä it is very good mutumia akorwe nayo it is awesome nä kå nyitana ya må thuri rä ndå ngä kä ra kiroko na date ni ya hwaini utinde nayo guku kambi ukiurura murende tugu nyingi ya muthuri mahitie maria tukoragwo nao ri ungiremo ni condom negotiation ya fatari ugi ati ndire atumira condom tondu ndiretigira kugia ihuri ukona marajia matari magithi kurikiriria ri niguo marekira ati maugaga guita ndugaite nake agakorwo anyitite ki ndigwita ndinayo hau niho andu maragira mukingo. Thank you so much. Yes. Okay, sorry. King of condoms, have you used them? Kana no way that too. Atekafa yakwa ya mateke iguru ego kauria tini arauga kono kowe toro spray aiga atere na utangatha show ya kwe etekia shiko. Okay, yes, I will to the coming next and thank you no kai omothe ne to kiohoriro tene ma agauria aiga tukahakaga mata asa he na tumaguta kio ikomodo sei magoko jeni koge gai mwathani egwo niko kuri maundu ma ndimwira maundu matutenda kwigoma nimotoko maria ni mumenye shiko unaogopa na ulizoea kwa ya ndio sio msupeng na ni thank you muno njoke ngatho cia mwanya muno muno kuri inywe tondu mathaa maitu ndona ni matengera muno na kwina tabarira ya kwĩĩtĩkia niyo tabarira iria iraingira next twarikia show ino koguo andu matikaime mitambo-ini ici ni ciaku niĩ nĩ ndaheo ici nacio na Rose iga ndĩmũtigĩre ta ithano koguo rĩ ndigũkĩoya cia Rose twaima haha ndĩrenda ũkorwo ũkiuga kwa heri mũndũ ũgwĩtwo King na twakena mũno twacokia ngatho mũno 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 nĩ tondũ ona wa kũgũithia crown ya kuona igũrũ na wetĩkĩra gũka gũtwĩtĩka ithuĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya rĩu rĩ ũkiuga kwa heri na ũgeithia andũ atatũ. Thank you very much. Ni undu wa gukorwo ndi haha na ni wa mbere ni kugeithia mutumia wakwa thabari athiite Naivasha athi gutungatira na kuu na ni ndimwendete muno na ni wega muno ndamugeithia ni kugeithia andu akwa aria turutaga wira nao office yakwa itagwo King's Condom Promotion ikoragwo Thika ni kugeithia kairitu tukoragwo nako kuo getagwo Ima turutaga muno nako na ni kugeithia andu akwa aria madiragi na internet na Facebook onao ni ndageithia very much. Thank you very much. Na ni kugeithia mamu witu ni njui hari ni arang'eng'ana kuona no YouTube do na sister yakwa na brother yakwa. Thank you very much. Tungekwenda tungekuona me am very available na basi yakwa ikorwo nginya Facebook njitaga Stanley Nkara Facebook kana nigona King of Condom page na nigona namba yakwa emergency you can call me na no njuge tairu ira ndirahurirwo cikore kenjuge kaundu kanini mwanake baba wao ena jams ya mukingo na ni murwaru no mwanake ndoy uria maguteithia ithe na ithe ni adinaite na ciana na ni maranginyirire na ni ndiramarairie na ndiramatuma thibitari marathi kundu gwitagwo LVCT Health na marateithika na ni marahurire maranjira ni akenu muno koguo ni namba yakwa ndimeheanaga no ndukahurire ku njogotha kana kunjira indo taru he mundu wanjuritie atiriri witikie nikio ndimwe ndakaraga karakara uru muno ati angimeria condom ri kana no wage kugia jams ya mukingo kemura angimeria ithatu ri ndagiria ito ruru ni kunjitanga ni guthaka kuona yakwa ni 0722 128 238 no nyone Twitter King of Condom no nyone Instagram no nyone Facebook na nikoragwo na page na website yakwa King of Condoms and I'm very happy and I feel kuruta wira nginya rĩrĩa Ngai akenda and I'm happy.
Thank you so much. God bless you. Mase tutiramuhe kanyaga kuheithania. No problem. Kwa heri. Thank you kwendelea kuondonia tena watho na ndio kiwe kurora mathaa. Thank you muno njoke ngatho cia mwanya kuri nywe na ngai amurathime na ndio ndamwita hindi ngino muguka na King of Condoms gikino kiambiriria. Thank you. Kogo goko you are welcomed. Yes. Na nĩ ũgĩũkaga kaingĩ na kaingĩ tondũ na nginya tũkĩarĩria ũhoro wa andũ gũkorwo magĩteithĩka thĩinĩ wa marriages na maũndũ marĩa matwĩgiĩ kĩmĩciĩ. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya, tabarĩra yuma wĩgitĩri gĩtũciko wa kanitha. Gacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 nginya rĩu ciehanda thaa 6 ĩna ndagĩka ĩtũkĩte ndagĩka o cigana ũna. Njuge Ngai wa muoyo akũrathime mũno na agũteithie nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ho we thĩinĩ wa show ĩno. Comment yaku nĩ ya bata mũno ona gũshare gwaku nĩ gwa bata mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩwĩtĩkia Praise and araigĩra thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. God bless you, love you and